Gatho cia mwanya mwiroreri wa Anne Gachau Media, Gatho TV o ndomwe na Wise Fighters gucokeria gatho ni tondu woguo uthiete na mbere na gutuhe support riria riothe tukoretwo tugikurehera stories iria ciothe tukurehagira na especially nginya ria tugukorwo tugikurehera ahunjia tondu mukioi platform itu maita maingi tukoragwo tugikurehera ahunjia no muthenya wa umuthi tuete mwerekera mweru ni tondu tugukorwo twina mugeni wa mwanya uria tugukorwo tukiaraniria nake nigetha tukorwo tukimumenya wega ni tondu turagionire ena maundu maingi arakiaria kuria mwena wa TikTok na turakiuga ni wega tukimucarie na nigetha tukorwo tukimenya kihumo kia maundu maria aragikorwo akiaria no nguririkanie ati maundu maria mothe tugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi ti murugamo wa platform ici citu no ni murugamo wa mugeni witu wa muthenya wa umuthi na uria ndirenda kunyita ugeni kamera-ini nigetha atugaithie atwire maritwa make na kuma hau tukorwo tukimumenya. Karibu sana. Asante. Ndirenda ugaithie mwiroreri umwire maritwa maku na kuma hau tugikorwo tugikumenya. Geithika mwiroreri hamaritwa njitagwo Masenjabi the second born wa family ya ciana ithano na de recovery na addict wa heroin. Wow. Hihi tugikumenya hanini ri uciarirwo ku no tutaririe hanini. Gitwa ciarirwo Haireji. Ndaciarirwo ni aciari ri no baba ni arika kuhuruka kindu 2014. Aciari mari violent, mami twahuraga baba. What? Na muhuraga haro yari njega biu. Kundu nginya baba komete thibitari muthenya umwe. Riu duty oguo twikinya handu tukiremwo nginya gutwarwo high school ni baba to ni aturiire akirizaini wira agiturira ntondu wa maundu maria makoretwo makigeraria na mami. Riu ni ndakinyire class 8 due to family aciari no ti mbeca ciakiagire baba wacagurire kwaga gututhomithia ntondu maitania na mami. Mahitania na your mom ni gutigana gutigana kana ni atia guguthie? We niwe watweheririe athiaga agoka once per week. Your dad? Agacoka agathie agoka ningi agathie. Riu due to oguo nari na mbeca ri na niwe wari supposed to turihira ri twagire guthoma oguo. Wow. Kuria mitandao-ini ri ni turona kwina maundu maingi ukoretwo ukirekereria na ringi wina machungu no hote gututwarithia kahora karugano kau haria wambiriirie no ngigakinya nginya kuga uguo wakorwo gika introduction maundu maria ukoretwo ukigerera ri no ukorwo uhote gututwarithia gathabari gaku ka muturire haria kambiriirie na nginya haria ukinyite. Ni ndakinya class 8 ri amini andwarire course ya njuire although ti course ndendete tondu ndagutwika lawyer kana kindu kiega tondu ndagihitukite na ndari mugi. Course yo ndathomieire no ndamithomeire na machungu tundathia ngaririkana igiri kirathi ngithoma na ciana iria ingi no riu ni uyu ndi haha nging'ang'ana kwiruta guthondeka njuire. Riu ni tondu wa uguo ri twanire na mwanake na ngituika wa kuhika. Ni undu waria ndareretwo ri haro ukuana na mwanake wi gicagi kana mukurutana kuna mwanake uyu? Twarutana okaga gacii kugucia ndawa ni gacii oka kugucia ndawa kuu riu akingora handu saruni ndakoragwo hau niho twamenyanire na tukihikania. Ni undu waria ndareretwo ri uhoro-ini wa haro ri twathiaga tukarua nake na muthenya umwe akingutha na ningi akahiu kimutheca Ngai. Hindi yo ndari na nda nginya ikinya handu ikiuma ni tondu wa haro iria ahurite. Twaikaranga twituika gucokana twacokana ri twatanahirwo na ciana igiri due to stress ya ndakoragwo nacio kuu ri akini introduce kwi heroin na ndikora ndatuika addict na niho thabari yakwa ya addiction ya njiri. Hindi no wambiriria kuhuthira ndawa ici aku introduce kuri cio ri hindi no wina ciana? Hindi ndai na twana twiri tunini. Na niki kiratuma aku introduce undu-ini ucio mwina wira muraruta kana niki mwekaga? Twekire uguo twakoragwo na stress. We akiamba akigia relationship ndina kana kena mweri ngiremwo gukomaga nake ni ciugo iria ndirahuthira ngiremwo gukomaga nake due to uguo ri na pere ndakwa tondu ndagucagia bangi ngatiga ri akianjia kuheaga bangi ngagucia bafu imwe ngagucia bafu igiri uguo ire nginya oka atai na bangi akoka na heroin oka na heroin ri akanjia no kugucia bafu imwe tondu ni strong we ukira bangi
noguo niguo ndekorire ndaingirira ndekwenda tuika addict wa heroin. Na riu hindi no wanjiriria kunywa dawa ici ugukorwo kinywa dawa na wina mwana munini kosa in fact ndana twana twiri tunini hindi iyo ngigucia ndana twana twiri tunini no at least twana support ya mathaindu niwe kaige waroraga ciana icio ria twaremererwo ona tuika hindi iyo ndiaremererwo muno tondu niwe wathiaga agoka nacio ni ona ndiumagira fine fact ndikaria kindu 5 years itai ndegirira na itari ndatukaniria ka mix roast na dawa ndimire ndukanitie niwe okaga nacio akandikirira kugo maica ni monekaga menomo uthugu tu ni monaga ndirahinyiririka na tiguo ndirahanaga no mageria kwirwo ndiragucia ri matingietekirie kuingana uria manjuru ona tari kuigirirwo tari stress ndiraheo muci ucio nikio hinyiririkite uguo nguria atiriri tondu hindi no wahika ri uguthie guikara mucii kundu muraikarania na mathaini ro tukana mathaini ro na brother tuikaraga nao mucii kuguo ni andu marani notice tondu ni manyonete ngiuka no ndathi ngihinyiririkaga tondu ni monete andu managucio ra makoragwo mahana ri kuguo ni maroraga makona uyu ri hena kindu arahuthira na riu aciaria yari ni magikuona na ni mona kwina indo rahuthira utarahuthiraga hei kinya ore othe mekuya nigetha makorwo magigutaithiriria mambire makioya ciana tucoka na ithu tukiinga tukiru twambe tuthi twemenye no kuria twathamire ri kwari gacii ugithi gukigia haro ya mapusha ikibidi ni twacoka na mucii twacoka ri matiaturekereirie twiru tugitwarwo rehab ithueri na uni ndagire ndakanaga gatatu na ngige ukugia ndatia we rehab kwakite ogu kwa inanake ingi gukira iritu muritu ndari ndenyiki anake mari kindu 24 rurumira ni ndahetwo ri muthuri nyoka twakoma nake your husband riu riu niho ndagirire nda ndirenda ngorwo ngikuria ciuria nyingi ndirenda we ukorwo gitutariria no wagitwarwo rehab tondu ni maundu maingi muno ukoretwo kiaria ndirenda we ututaririe maundu maria mothe wagereire na maria uthiite na nginya maria uragerera after gutwarwo rehab ri twathinde kwa ningi ndina mwana ndina ndengi ri ndokire na ngigia mwana no due to stress cia denial ndacokerera heroin ri na ndendaga gutiga na ndaritari gutiga ri ni ndekorire ndanyitwo ni depression na njigeria kwiyuraga nda ina kindu mieri 7 no rehab ndauma after rehab riu ndinayo tondu ndekora ndacokerera dawa na ndiraciragia no njokerere riu that process nginyitwo ni depression njigeria kwiyuraga ndiakuire na mwana ndakuire tugisurvive na njigia mwana no ngienderea heroin mwana ningi nakio cia kioyo ni cucu wao tondu ni mona riu ningi ri ndaremererwo kumurera hau niho maroria makiona yari hati handu mangienderea na maica maya tugitenganisho ni that process witu ni marageria makadoraga rehab ngacoka ngekora ndacokerera tondu ndiari tayari ndari bado indina tondu ndingecirie mundu taniire no ngucia heroin na gututire mundu ugucagia riu ndio tu gukorwo indina ri nigu ndekora kaingi ni ndirathie ndatigari ngekora ndacokerera ato wakoragwo riri ni uraheo promises nyingi ni andu kerwo woka twakuhe wira twakuigira wira riu mani frustrate ri ngekoraga ndacokerera nje wikaga ngekora ningi ndagia nda yakana kangi ndio akidathima akihe kahi no ndirio ndanda yako ningi ndanyitwo ni depression tuiretu akana kondagia nikagi no ona kodina ndokindo ya mieri 7 nginyitwo ni depression ndiaria ningi kwiyuraga hindio ndekoire naguo thibitari gacie ngikirwo mai kuna kuore ngithie tondu acio ndi manju ndathia ku kumathumbura ri ngitukira na hau ri gathi kumathumbura ni andu manju ni moende wa dawa nacio ndakorire dawa iria iru anjikirire drip ini ri andu anjikirire drip ini anjikirire direct mwiri akiuga uyu ni wa madawa hakuna kitu dawa inaweza mfanyia ngiguruka kuguruka ri riu ni shugurikirwo ku ni soja joho na masuka jigo hau ngina njoke soba ngiya giteithia dawa iria kiuma mwiri no due to uguo ndohetwo na matiandutete cindano ngigia thina wa guoko thina no muthu ukoragwo ku tondu niguo kondakirwo atia mukiha ugitheca mukiha no njona guoko ndirona nginya wina irema nyingi piu mukiha ugithecwo mukiha ri due to guthecwo mukiha ri guoko kukirehe thina riu kaingi ni thiaga ngaikwa meria pain killer after how ningi ni ucio ndacokerera ningi dawa riu ndio ndaingirira dawa biu ina wetha tona ndirahota gutiga hau niho ningi ndonirio uteithio wa gutwarwo teens challenge na mwana wakwa kioyo akakahe agitwarwo organization etagwo Future Hope Children's Home ya ciana ucio kaingi ni ateithagia mundu
Oya. Tare Kenya bengo cokie thutha hanini. Wahika wina miaka igana? 19. Wahikire na miaka 19. Nake muthuri ari na 21. Kuguo ni mutiri andu machuo oguo. Na mwana wa kana ukigia mwana ucio wina ta miaka igana riu? Kaka ndaikarire ndai na hakuhi 30. Okay. 30 kindu agagakana. Riu tugitutwarithie kuma hau. Kau nako ri ngikagia ngienderea guthii street-ini. Hindi kosa ndatuika chukura na ndatuika chukura fiu tauni thiaga kuhoya mbeca latema thia kuhoya mbeca na kuria Agakana Avenue Agakana walk na kuria Kianda Kenyatta Avenue Nairobi ngathia kuhoya mbeca na ku ngathinga kwa ndacangirwo ria ndona mbeca njiganu ngathinga ri harunjini twakoma na mwana wakwa ria ndaga mbeca cia runjini twakoma street-ini twathio haria andu ndawa yendagirio ri ngona hau niho safe na mwana twathi tugatandika twakoma ara twakora hau makaheta ijeka box ni undu wa mwana ndigana tu box ngamukomia na ninga koma no ni ndathiaga bado ngekwa ni thire umaraya-ini teje ngatigira mundu mwana he mwana ke ndatigagira agathi kuhothithia nake kirite ta muiritu na ningathi umaraya-ini twacamania tuonete mbeca tukagucia na tukariha nyumba tugakoma. Mwana uyu urathie nake ugathie kumuneana agathi kuhothithio nake nawe ugathie biashara ingi ciaku ri ni mwana wina mieri miaka aigana atia? Aina 2 weeks ndio Ngai na 2 weeks in fact ona ngada kinyeti to ndathire njikara nyumba nika nyumba ri ngigua rosto ni rahura muno njona ndingĩhota wikaite kugucia ndawa ngiamba ngiura ndora ri ngigatiga mucie brother akwa niwe wandoragira ngicoka after 2 days ri ngiona ngigua ngoro yakwa tu ni amiss guthii gukona ngithi ngikona ndikana kothi gucigano na ningi ngiuma in fact umie kukena kindu wiki ni urakongithia? Ndirakongithia Gacoka yothe ureka maundu maya ugacoka ugathi ukongithi mwana? Gathinga muongithia na turakoma runjini ai na ngunguni takitagwo wakulima tauni na thingatigio ria ndakora hau getoro ari tucio twakoragwo nao mara-ini nio manyitagira karira muno makaigo cio ni wa ndawa ni tumwerewe tu ngino makinya handu akaigania gukoya egathie nako na ndagacoka ni uria akaririe makona ni karaherithika muno. Na riu ri kana gaka nari ukugia bado na muthuri waku? Ndaumire ku ndina nda akihura haro yari njuru muno. Mukurania ki? Kuiya we ndakoretwo anyitu akarekio riu ni ona sawa ndaragucia ndawa ni ndiramucokia thutha ndukahingũrirwo ya ngu ndathiaga ngai we ru ukaiya? Ngai angathie ngendia riu hindi yo ri ningi ni ndathi ndakinya ho ndathi kumwitia ngu ingi ringi ni ndirendetie agithi kurora ruthingo-ini ikora hena ngu na ndi customer na ria mirihite nuthu ndiriho wahauririo nduka-ini akihura haro yari njuru muno we muritu ndari na kindu mieri iri hau guo 3 na ni kuma ndaumire kutiga na gucoka thona ndiehugurire ringi njono ni ari njuraga ndorwetia riria mbere ritia riria keri njuga riu njeherere ngimutiga uguo ngima ku nanda riu niguo ndathire njigia kana kau. Na riu hindi yo reka maundu mau ri in-laws ni marona na marauga atia? Ecio ati undu mangiuga mekuga ati na magera ciana iria ingi one mageretie biu kundeithia no na ni makinyaga handu addiction ri mundu ona kwendete ona mami wanyu akaremwo niwe we haya ni wakiuma mucii wi muritu niho hau guka riu ingirire maundu-ini utuike chokora wi na nda? Ndatukire chokora ndi na nda muthuri akaga rimwe akanjoya Ngai akaninukithia aganjithambithia Kenya tondu ndakinyite handu kinya ndithambaga nira ndathi gwithamba ni ngari kioro gia 10 ngathike thamba na memo mera mundu itaga na mokioro ngehura na ngeithia na gatangari ngehura nako kana ngathi handu ndathambagia mono line ino ya nyama kima ngathi ku ngethambira kuna mai mara ndathambia namo rugo ni niguo nda survivaga na ndira ndona customer wina guest ngathi ngariha ngahura nguo ciakwa ngandika ngarara uguo ngoya rucini ngiakira ngakora gutundirio mutheru. We haya ni gugukinya handu ni ukathie kugia mwana uyu no kirio street-ini ugathie kugira mwana ku? Ndathire kwa Sanyiri gwa tata itu kumugeithia. Okay. Ndathi kumugeithia ri nginyitũrwo ni rugo nako ndiwathi kugira nako akinjokia na gukwa ukandehete thibitari Gaci Kihara General kuna kuo ngithie ngikara wiki ng'ima itandagia mwana tondu mathi manjira ni ahingukite no ndiari na ruo na pressure yari iguru kugwa ti undu manginjikire kuna kuo ndathia Ngai irarwaru
gathiga gucia ndawa tondu endagio na hau gacoka thibitari ndagĩtarĩ matinyingata guti undu mangĩnjĩka tondu nĩmona twamũingata na nĩ mwana yaku kũgĩa mwana hota kũgĩra bara ningĩ korwo nĩ maũndũ tondu nginya nĩ registrĩtwo gũkũ egũkũ rĩu yambindire njikare kũu thikũ icio 6 na mia yũka akĩhoera Ngai akĩndeithia ngĩgĩa mwana mũthenya ũngĩ ngiuma ngĩtiga mwana ngĩthiĩ kũgucia ndawa ukiuma gĩcika mwana thibitari ngĩthiĩ gucia ndawa mbeca ndatigĩtie rĩu ngĩcoka ndakorire manjatĩire makĩnjoya tura twamuna nĩ wa ndawa na tũmuoya hota gũtiga mwana ta muoyo thi na notification ndiandĩkĩirwo kana kĩ nĩ mũthuri wa sister yakwa wangĩire makĩndwara na mũciĩ kuna kuo ningĩ ngĩremwo gũikara nĩ ndawa ngĩũra ngĩcoka ngĩoya mwana ningĩ rĩu ngĩthiaga kĩndũ after 2 weeks rĩ nĩguo ndacamanirie na pastor ũkuoya mwana mũthiĩku taũni street-inĩ ũkĩonaga andũ makĩhoya na ciana rĩu ũkona nĩ marona mbeca rĩu ũkona nĩ biacara rĩu ngathiĩ kwambia kũhoya na mwana hĩndĩ ĩno ũroya mwana ũcoke street-inĩ rĩ ũkĩrora ũguo rĩ ũhana tondũ na thaa ici ndĩrakwĩra wĩ mũirĩtu mũthaka mũirĩtu mũtheru mũirĩtu ũtahana rũgano rũrĩa araria thaa iria ũroya mwana rĩ ũhana atĩa hĩndĩ na ndiarĩ na hinya ndarĩ mũrwaru in fact agadi na mbica icio no ngonyere na kana kauke na kĩndũ 2 weeks utatupea no nginya twĩkĩrĩre mwĩroreri hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũru biũ ndarĩ mũhinyĩrĩrĩku biũ ndarĩ na kilo kĩndũ 30 kana nako niko kau atina afya rĩmwe gatĩ warĩ na kilo 30 ndarĩ na kilo 30 mwana nake nĩ ũcio rĩmwe agathiĩ akĩora nguo cikaihũga ciothe kwa mũkũnja na gĩcũ wathi andũ makuigĩrĩra thandũ amatuka magakũhe nguo na diaper he mũkawa mũtumia ũcio anjĩte thiage hau ngamũhera irio thikũ icio in fact ndakaheire cire lake kenanga wiki kamũkawa ndathiĩ ngahiũhĩrio maĩ kana iria ngahiũhĩrio mĩnyonyi nayo ngĩya supermarket yarĩ hau ĩrĩa kosa ya goro tondũ ndarorĩa ngĩona ĩno ngũkũ ĩrĩa ya goro heage mwana wakwa nake akaigua itonga ciguaga abotige akĩmĩnyonyi ũgĩ ngĩya supermarket ũkũiya na thikũ ici nĩguo CCTV cikoragwo kuo rũcinĩ matabangĩte ndathire nginya mĩnyonyi ĩrĩ ya mwana tũtarĩria tondũ no korwo marĩ maũndũ matũkoraga nginya biacara-inĩ na mũndũ agakoraga hwaĩ-inĩ agĩthiĩ resi ya indo iria uma nacio akarigwo gũthire atĩa tũtarĩria ũrĩa wekire ndaingĩrire tu gwataimaga rũcinĩ rĩrĩa marabanga nona me busy kuga hatirĩ mũndũ ũrakũrora bata nĩ ũrore CCTV harĩa ĩrĩ rĩu warora harĩa ĩrĩ ũkwĩyoithia tu ũrute lebo ũmĩstick handũ hangĩ nĩgetha ũkiuma na mũnyonyi ũrĩa rĩ ndũkagambe ũcoke ũgũre kĩndũ kĩmwe no ũgũre na kanyamũ ga 10 na ũkue mũnyonyi wa 1000 rĩu kaingĩ nĩguo ndekaga na tondũ counter ciarĩ kadhaa kũu rĩ mageciria ũrĩhĩire harĩ na kumbe ndũnarĩha woire waikia hau wacoka cia gũthiĩ gwĩka atĩ wathiĩ warĩhĩra haha mũico-inĩ oya kĩndũ hakuhĩ na counter ĩno ya kuma rĩu gathiĩ ũkaneanĩra hau ũkarĩha indo iria ndũrutire kĩrĩa sticker ũguo ndĩngĩgamba ona ũkiuma kũu gũthiĩ umĩte ũkahora tondu me busy othe hatirĩ mũndũ ũrakũrora na tondu nĩmakuona nĩ ũkaga hau na ndũrĩ waiya rĩ matirĩ mũno ũkĩiya matirĩ makũnyita rĩ ũguo mateithie gũ-suspect tuge no hihi Ngai tu wage kũ-protect gina kana gaka tondu kũiya supermarket nowadays ti ũndũ mũhũthũ haya nĩ wakĩiya mĩnyonyi reke twambe tũcoke rĩu harĩa harĩ baba wa mwana ũrĩa ũratarĩria araigwĩke mũthuri ũkwendete ũroka nginya gũgũcaria street-inĩ agathiĩ agatigĩrĩra nĩ wethamba nĩ kũmenya nĩ wagĩa kana nĩamenyire ndagĩa na akĩmenya bado ndatwarwo teens challenge na agĩtwarwo ya Naikuru ya men's ũthũwe ndaikarire athire akĩũra ningĩ ikara gũkũ mĩeri 7 ngĩremwo gũikara ngiuma ngĩũra ngĩtiga ningĩ nayo ngĩcoka ningĩ street-inĩ basi ndikĩrĩ na mwĩrĩ koguo wĩra nĩ raithi gwĩka atĩ gũthũkũma nĩ raithi ta mbere-inĩ ngĩikara hakuo mwana children's home makiuga ndĩkorwo ndirĩ rehab matigũikara nake mwana agĩcokio mwana ningĩ watwara kĩrĩa children's home na wiki na wiki 3 agĩtwarwo children's home nĩ amekũmũtwara mutumia ũcio nĩwe waigire tu nĩ kũmuoya ona post yakwe postĩtwo he pastor ya andũ street-inĩ akamatwara rehab teens challenge rũrĩa post ga video yakwa na gabica gakwa na kiuga ndĩna kana rĩ ũcio nĩguo erutĩire akiuga nĩ agũikara na kana angĩkorwo nĩ gwĩtĩkĩra gũcenjia teens challenge ikaragwo mwaka nĩ metĩkĩte wikara na mwana ũcio mwaka ũcio na ndari kavarĩ nĩ mekũhe nginya time mwana akongoro ndebanga nĩetha njoe mwana no rĩrĩa ndaumire kũrĩa rĩ teens challenge ndagĩe relationship na mwarimũ makimenya men center na women center ciarĩ kanda rĩu twacamania kanitha hau nĩho twatuĩkire na relationship makirakara nĩ mĩtugo yakwa ngĩheo suspension
ni guthianga igato ngicokaga ri ngiona ndingihota guikara kuu ringi ngiuma biũ runa kiria Future Hope mona ndauma ri nao makiuga matiguikara na mwana makimucokia sister akwa akimugira akimwandikira muiritu wa riu niwe wamuroraga na ndi Nairobi ngiururia hindi ni mwaka uriku ndio ni 2017 2017 tondu raciarite April asa ni 2018 ikianjia tondu agaciarite 2017 April ndikara riu Teens Challenge ngina 2018 January ndaigato February do on and off March niguo nake mwana release matiga matiguikara nake hau naho na niho ndamwire ngiona ni enough is enough ngiuga thie mat clinic ngithie methadone mukiria ngithi kirathi gĩa kuingira methadone ngithi na ngira methadone ikoragwo i dawa ya kunina withdrawal ya heroin riku nikuo ndathire March kindu mweri 3 ngitwarwo ni sister yakwa tondu hindi no mako ngia 2017 bado 2018 March mwana ni wa 2017 ru March niguo 2018 ndathire after mwana gucokio ngirora njona mwana nije ni eguteceka acio ngitiri ndarera nake ni ungi nake ndamurekereria atuka ni njareragwo ni mami acio ngimegwa cucu wao wa baba wao ngira ngiona riu ri haha na kabari ujenjetie tondu handu hakinya ndendere yo uri ndirikia weona no ngorikore ni nguire tondu chances nitikinyaga handu nginya Ngai akanoga kurekereria ngiuga ng'ang'ane tu thie mat clinic ndambia mat clinic ri kuna ko ndathire ngigia overdose tondu ndietikirite bado ndona gatite kuigania methadone ngigia overdose ngiro nyambe thie ngoka data yari ngicoka April ndacoka April kumania na hau ri niho ndaturitwa ngiuga atiriri ng'ang'ane nditue mundu ona njikoro uhuthirite drugs ukohana mundu wa haro aya jeshi uria mathiaga haro icio ugicoka mundu acokage no tondu wa mundu mari oronire roni due to 10 years ndahuthirie heroin 10 years nuna 10 years icio ukoretwo mundu tari soba uyete andu ugeka andu maundu moru uti undu utekite withi no riu ni tondu woguo ri mundu acokaga nomo ndio gekora gituko irio ona wikara woguo karikana kaundu wekire mundu gathituka na duty yo nikiona andu je mundu acokaga soba tariu ri ni undu tori kumwe ungiririkana wekite mundu uririkana goguo na ukaigua ukethithimuko kuya thibitari hende kaitu akwa gakomete thibitari Kiambu ndeiaga arwaru he mundu andumire ndawa tondu ni mona day flexible akinduma ndawa ngithina mbeca ciake agutuma ndawa ku chemist muthenya wa kuinuka niguo twagira gukimenya nguthii ngithiaga kai niguo ari murwaru na ndari wa mbere na hena andu mananyitwo bado ni undu wakwa wathi kundu gaheo gwa guikara gwa gukoma after guthithwa gwa gukoma rucini ngiuma ngauma na kindu ntajuri urahete kuuri arahete na nginya ti gwake no kwirutira ni kunjiguira tha tondu nimakerwa makona mundu ni innocent ari maundu maingi makeuta gacoka Ngai ari kwa mundu ni anyitirwo akerurute ucio urayite guku indo icio umurute kana tukunyite na tondu ingi matinjui ri makora mundu ni arathie thiini akari hathiri utari wake riu gitutwarithie gathabari riu gakuma 2018 no ambiriria ndawa ndambirie methadone 2018 ndu ndacokire April riu hindi yo 2018 nigetha ukinyuaga ndawa mwana nake ku mwana aikaraga na mami akandikirwo muiritu wa kumurora tondu na ni ndu wa trust ri ni akinyire handu ni ndu ndanyitagwo ni depression kageria commit suicide ri trust ikinya handu ikiura makonaga wale nyitwo ni kiundu kiu yurage no rage ciana ona kabato ikarite nacio riu kibidi mami ikare na kaka kanini acio je no maikare guria gwa cucu wao riu kumania na hau niho ndanyure methadone ngiambia kurikava ngikorwo ndi sawa kundahetwo gwa guikara ni mundu ngikwa nginya ndahota gwikombora nyumba yakwa o ngithia Nairobi kwaso hau niho ndekomborire kanyumba no muthenya umwe wa mithenya ri oria thiaga haco ri Ngai akindeithia tu muruti twakoragwo nake ri akinjira ndikainuke ningiuga ndikuinuka ngirara tauni ndara tauni ri ndakorire gwakwa gwikuingire irio cigakuo ciothe na cigacino iria ciatigarite na riu guthukia horo makiria ngikora ndaigirirwo ni ndeka maundu mau tondu ndi wa ndawa ndacoka kumenya uhoro kuria waumanite ri he mundu waheaga ndawa ndimukuire ngathingane na muthaiga kuria thibitari ngirega kumukuagira ndarega kumukuagira ri riu manjohirie makimenya mekungera ngereyo na mahure in fact ndari wa gukwira ku ni undu wa kurega kumakuagira ndawa toni ndawa iri kuiciura remwe ni gukua heroin
akoragwo na customers akoragwo nao akini introduce kuri ono dia cizagira ni introduce ndimukuagire akijani ndire mutwaragira na ngamba ngatara mbeca gacoka nganeana una njiraga ici ni cia 10,000 ici ni cia 5,000 uguo riu muthenya umwe ngirora ngiona atiri ndono ni soja na heho ni na kuria method ungitia umenyeke heno ndu tocio reka ri oya go suspension oya go expel uigata go biu na ndungithi kundu kungi tondu wore orekire tondu guku ni gwa guteithia mundu atuike soba ucoke ni ucio ni waku wa hero ino na stiratwarana ono irorenderia andu acio na mundu angitia gucia gukoragwo overdose na kaija ngina ni makuaga ngirora ngiona tondu njukite guko gucenjia ri ndaikara guko mathere na ni kundu ikari ndaikara ni undu wa fair nigetha njenjie ri ngirora ngiona ndikuhota ngirega hau ni horia benda koria njohetio nja ni mundu munakaji ko hena mundu kunyumagaritie muthenya uyu nginaguo guthio ria thiaga ni rofi ngai ateithia ndarara ndakoria rucini ndu ciakwa ciothe cienji iria ciari njega na iria ingĩ citiarĩte ici ingĩrĩ cigaigĩrĩrwo iria matendire gũkuĩta makenirie rĩ makaigĩrĩra gĩtĩ-inĩ magacicina ciothe na gĩtĩ gĩkarutwo nja nĩgetha mwaki ũre tondũ nyũmba ndaikara kwari kwa mabati rĩ rĩu gĩtĩ ndakoria gĩigĩtwo hau nja niĩ tu ndĩ very innocent ngĩthiĩ kũng'ang'ana kũhingũra kuburi tondũ gakuburi gacoketio gĩtĩ nĩ ndĩrakĩona haha no ndingĩ imagine-inĩ gĩakwa tondũ ndarora ngona gakuburi bado rĩ nĩ kahingĩte kuburi nĩ cihingũranaga kaingĩ koguo njĩrĩria kũhingũra kuburi ĩrĩa ĩkĩhingũka hai na kuburi ngidahingaga nayo nene ndu ndo agutukanirwo ndieciria atiriri haiya kuburi ĩrĩa nene ndĩrĩho rĩa ndaingĩria nĩguo ndakorwo nyũmba yakwa ĩhana swimming pool ĩihũrĩte maĩ marĩa marahoragia mwaki ũrĩa ũrarĩ kũu gwakwa tondũ atĩ makia maingĩra rĩ mahingire ma neighbors na nja we nĩguo ngwendaga gũkũria hĩndĩ ĩno yothe rĩ neighbor meku mahingire ma neighbors na nja nĩgetha marĩkie gwĩka ũrĩa mareka macoke matige magwatie na funny enough rĩ ndacokire kũmenya nĩ andũ ngina njũĩ arĩa marutire wĩra ũcio na mahetwo wĩra mutumia we hau endagĩria akanjĩra atĩ ngamwĩra ndenda mũndũ wa gũthambĩria carpet akanjĩrĩra andũ ningamakaribisha they very innocent itegwĩciria no makona na intention yake mwanake ũmwe akarwara mũthenya wa kũnjĩkĩrĩra area arwara rĩ ngamwĩta gwakwa ngamũkaribisha ngamwĩra ngĩre irio bara kumbe oire safi spare akioya safi agĩthiĩ nacio au nĩ mũndũ twaragia biũ na ngamwĩra rũciũ menya ndahota kwaga gũka nĩrĩ mũrĩmo ndiũkaga mũthenya na nĩ ũnyonaga rũcinĩ koguo nĩoĩ ona yũka ikora padlock nĩ amenyaga ũyũ ndarĩ kuo rĩu acio nĩo macokire gũka kũnia ataki na mutumia ũcio bado nĩ wendagĩria mwanake ũcio waheaga wĩra wa ndawa bado nake nĩ andĩkĩtwo nake harĩa ndĩri-inĩ yake no hendagĩria bado ndawa rĩu mwanake ũyũ ninania nĩ ayanga kuge rĩu koguo nĩ mũndũ mowaine na tondũ mwanake ũyũ nĩonaga tũkĩaria na ũyũ rĩ koguo nĩwe ahũthĩrire kũnjethera anake acio nĩgetha ndĩmaintroduce gwakwa na tukorwo free nao na matuĩke a gũka gwakwa na gwĩka ũrĩa wothe megwĩka tondũ nginya ma neighbors arĩa moigire haire atĩrĩrĩ arĩa ndokire ngĩhũrwo nĩ maigire atĩrĩrĩ anake ũcio mauma gwaku rĩ nĩ arĩa mokaga nĩ anake tuonaga gwaku koguo na ngĩhũrwo ndahũragwo nĩ magiga atĩrĩrĩ we nĩ ũratũmanire nĩgetha tũiyũ uguo nĩguo manjĩra we nĩ ũratũmania nĩgetha tũiyũ tondũ mathere December kaingĩ nĩguo kũhĩaga ũcinagwo kaingĩ December tondũ wa gĩthũ gĩkĩũra atĩ na kwao gĩcoka na kwao December rĩ kĩendaga gũkua indo ĩkaiya andũ atĩ macithagia kũndũ kũmwe macoka magĩthiĩ na gĩcagi cikaigĩrĩrwo ngari igũrũ karia-inĩ cigathiĩ nacio kwao rĩu mona atari nĩ ndĩratũmanire of which arĩa ni mokaga kũnjerera rĩ marĩ anake a Gĩkũyũ nacio nĩo macinire no nani kũhũrwo rĩ mũirĩtu ũrĩa he mũirĩtu marĩ ndũgwo na mũndũ ũrĩa waheaga wĩra wa gũkua ndawa ucio niwe wokire akaanza kula ndo huwa anakuanga madawa na ni alituma watu wakuja wafanye mambo alifanya kwa hivyo hata alikuwa kwa mix hata vitu zingine hapa na nasema zilibiwa tuliona kibeba mchana ofuti mari maheni tondu makuhwa ine dasokaga muthenya ucio rucinĩ rĩu ndahũragwo rĩu andũ othe maigua ũrĩa araiga rĩ na nĩ mwĩtu kũrĩire kũhure nĩ mũndũ moĩ rĩ ona ndakorire ndĩrahũrwo na no nĩ megũgĩtĩkia ona ni no gwĩtĩkia tondũ wa rĩrĩ nĩkĩ mũthenya ũcio maũndũ maya marekĩka ndũnainũka na rĩrĩa rĩngĩ nĩ wĩinũkaga rĩu kaingĩ rĩu metĩkirie nĩ ũndũ woguo agacoka gũkorwo nĩ andũ mamũĩ koguo nĩ maramwĩtĩkia rĩu nĩ ndateithirio nĩ arĩa matamũĩ Gĩthũ kĩarĩ neighbor he mwana mũthuri wetagwo Esau warutaga wĩra kũu thibitarĩ mũthuri ũcio nĩwe wandeithirie akimera matikũhũra rĩngĩ ona ni mareke nani nyambe njarie nikiugo rĩa kũrathi tondũ ndekuona ũrĩa ingĩ kama ũndũ mau mothe njoke tondũ mora amũragia atĩrĩrĩ acoka gwĩka atĩa nyũmba-inĩ ũndũ ciothe nĩ hĩu
indo iria njega nĩ arakuire agĩra ki hau niho matiganĩire nani na o iretu aria tũrĩ tũmwe tũkazi ntu ũcio wahũrithagia tu nĩ tuo twandeithirie nguo yarĩ nyũmũ hau rĩ makĩrutĩra agĩcenjia tondũ wa mbere nĩ kũurĩte acoka rĩu harĩa twakoragwo tũikaraga rĩ hau nja rĩ hakoragwo hihũrĩte mahiga rĩu hau niho ndahũrithagio thĩ ngahũrwo ona nĩ Ngai wandeithirie ona ndiakuire ona ũtuĩka ndacokire ka kĩndũ mĩaka ĩrĩ itarĩ ndahona gĩthũri nĩ kũhũrithio thĩ na ũkĩgĩa clot thĩinĩ wa kũgaka growth thĩinĩ na iniũrũ haha ũhera ndaringĩtwo na tarĩ kanyundo nĩ mũirĩtu ũcio akĩninga yothi ũguo rĩu kĩringa iniũrũ haha ĩtiga tarĩ crack ũguo no ndacoka gũthiĩ thibitarĩ rĩ Mama Lucy nĩkuo ndatũmirwo nĩ mũthaiga borithi after kũhũrwo gũkũ ndarescue nĩ mũgĩthũyũ na njeheria haha cini-inĩ ndathi mũthaiga ngĩandĩkithia statement ngigerera Mathare ngĩnyua methadone tondũ kwarĩte nĩ ndingĩanyua tondũ ndakinyĩte kũu 5:30 na kũingũragwo kĩndũ thaa 2 ngĩthiĩ Mama Lucy thibitarĩ ngĩkora ndagĩtarĩ warĩ mwega mũno ndagĩtarĩ ũcio nĩwe wanjũrire nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ona ũrĩa ndukanĩirwo arabu ndũrĩa bani niĩ ndimbaga ũguo na ndora ndamba nĩ kũhũrwo nĩ atigagwo rĩga hũrĩtwo ũku wanjũrire nĩ kũkũra gũtura ngĩmũtarĩria njema gũtũ gũkũ ndĩgwa mũno kĩndura wothe no thiĩ ũguo rĩu rĩrĩa ndorire nĩguo ndĩakĩona iniũrũ rĩu haha rĩ nĩ kuru kĩandĩka ũndũ na gũtũ thĩinĩ kwĩna clot na gĩthũri ngĩmwĩra ũrĩa nginya kĩraturwo nakĩo akĩnjĩra nĩ ũndũ wa kũhũrithio kũu akiuga ndĩmitũ ũrĩa ndoneka ndukanĩirwo tondũ ndamwĩrire nĩ ũndũ ndauma haha ndiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ akiuga ndĩmitũ ngĩandĩmitũ ngĩheo ndawa mũthenya ũngĩ ngiuma rĩu ngĩthiĩ na kĩrĩa njihũrĩirio indo ciothe na ngĩrĩa kĩrĩa ndarĩhaga rĩu ngĩthiĩ rĩu Muthaiga police station kuneana makĩrĩa mau ndanjũrĩrio P3 hĩndĩ no yothe ũragerera maũndũ maya no ũrahũrwo no ũrakoma thibitarĩ kwĩna mũndũ wanyu ũramenya nderire sister yakwa nake nĩ host gwake Zimmerman nĩkuo ndaikarire nĩgetha at least hone na niwe wandeithagia nginya na fair o ngĩbuatagĩrĩra cira mũkĩrĩa Muthaiga haya nĩ wagĩthiĩ nĩ wa report nĩ waheo P3 gũcoka gũthiĩ atĩa kuma hau we twathiĩ humburanie na thigari icio ũrĩa ũtarĩ wona tondũ wa mbere ũũ nĩ mũndũ wa ndawa koguo he ucuru ũrĩa maheaga kĩrĩa maheaga koguo ona kũmera mamũnyite rĩ matingĩtĩkĩra kũmũnyita tondũ we nĩ ũramenya nũ tondũ wa mbere ndĩramenya nũ na wa kerĩ nĩ mamũĩ koguo ona ndakinya harĩa ndathiĩ ndaigua ndĩrauga rĩ no thimũ mamũhũragĩra makamwĩra ule mtu wako alikuwa hapa na akasema hivi na hivi tondũ ndathire ngĩmera nĩ ng'ania wahũrithia na nĩ girlfriend yake ũrarĩho ona nĩ ũraningire nĩ rũrĩrĩ mũrona haha ũguo tondũ he kaũndũ rĩikarĩte haha na nĩwe nginya ũraningire na nĩwe ũreraga andũ manjũrage tondũ ndĩ wa mandawa na ningwe ndakũmacinĩra nyũmba rĩu koguo rĩ ndamenyaga biũ no njinire rĩu na rĩrĩa mathiĩ rĩa mbere thigari ciathiĩ kũrĩa rĩ kũrĩa cini-inĩ kuona ũrĩa kũrathiĩ rĩ marũrũnganire gĩkũyũ gĩothe kĩa na hau ndaikaraga magĩũka borithi makĩambia kuga nĩ wa ndawa kĩ rĩu thigari nĩcio ndakorire harĩa madams manjĩragia atĩrĩrĩ handũ horũgame na gĩkũyũ kĩanyu ũrarũgama na gĩthũ kĩa Uganda na gĩkũyũ nĩkĩo kĩngĩgũteithia ndĩmerage nĩ gĩkũyũ rĩ nĩkĩo kĩendaga kũnjũraga ũguo nĩ ngũrũgama na arĩa mandeithirie tondũ ti wega kũigĩrĩra andũ uge nĩ gĩthũ kĩrakũhũria na nĩronira arĩa marakũhũraga nĩronira arĩa maragũteithũrire twathumburanire manjĩragia ndehe mbeca magĩre mũirĩtu ũcio kũrĩa kĩanda rĩu ndagĩka mũico ya mbindĩ tondũ ndainaire mandari nacio gũkũ mwĩrĩ rĩ irema itoĩ nginya kũrĩa ciumĩte rĩ ngĩmarutĩra nguo mũthenya ũmwe ngĩmoria mũgathiĩ ngethe mbeca andũ maigua wĩra ũrĩa ndutaga na wĩra ndutaga ndingĩthiĩ kuona customer hana o hana mũndũ andute mbeca kũ tondũ arutaga wĩra wa kwĩyendia wĩhũrĩte ironda mwĩrĩ koguo hatirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ona wone customer ona wona rĩ mwĩrĩ ũcio na ruo rũna ndũngĩhota ũndũ tuo nĩ mũgũthumbũrana ũcio nĩ wanjiguĩrĩire thakiuga mandaithi hĩndĩ ĩyo nogete nĩ kĩndũ mĩeri 3 ũtũraga ũgeragĩra hau gũthiĩ kũmoria kũrathiĩ atĩa nĩ wetirio nginya witness nĩ warehire maũndũ mothe we nĩ warĩkirie hĩndĩ nĩguo mũirĩtu ũcio acokire akĩnyitwo akĩrehwo hau nĩngĩmera niĩ ndirenda cira ndenda tu ohwo nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ ndakaneke mũndũ ũguo tondũ kũu kaingĩ Mathare rĩ nĩ gwakoretwo kwĩna macira ta mau ma andũ airĩtu magekagwo maũndũ ta mau ndekirwo ũgekomborera ũgebanga o rĩrĩ wasetũ rĩ haha yaki mũndũ ĩkaumwo na kuo kaiga magagũcinĩra nyũmba magagwĩka maũndũ nĩwa nĩ Ngai wandeithirie tondũ he warĩpĩirwo tu nyũmba-inĩ icio rĩu nĩ Ngai nĩwe wandeithirie agĩhũthĩra andũ makĩnjeheria gĩkorwo tu no kũhũrwo ndahũrwo na ndacinĩrwo nyũmba tondũ kwarĩ mũthenya no kũhũrwo kwarĩ ũtukũ ĩngĩarĩ story ĩngĩ nona rĩu niĩ harĩa twathumburanire ngĩmera niĩ ndĩrenda ũguo magĩthaitha ngiuga tureke njĩtĩkĩre maĩra tu 5,000 magĩcokia hathara ya gũthiĩ thibitarĩ nĩ tondũ ndakinyĩte handũ ngano wanjĩkiuga nĩ sawa ngĩmatigĩra Ngai na njikiuga Ngai nĩ arĩndĩhĩria
na ofiti Ngai nacokire kundihiria tondu maundu mangi beka mundu uru niwe weika niguo twiragwo ya riu ri maundu maya mothe marekika mwaka-ini wa 2018 2019 ndacinirwo nyumba 2018 December 5 riu maundu maya mothe mekikaga January ni mwaka ukianji 2019 haya na riu thaici ri 2025 na kuriona gathabari ukoretwo ugithie riu niho turenda tuhe gathabari ga kuma 2019 nginya 2025 ukoretwo ugithie atia ni kuma hindi iyo ri ya gucinyirwo nyumba ri ndagire stress stari njega na ngiremwo gukane ikaria ndi nyiki ngikora ati nyumba no magatukorwo ndina mundu twaikara nake na hau niho ndoranie na relationship ya mundu ngamba njigana muthuri no ndatigana nake na thiwa ndikwenda horo wake ndona ni akunjuraga na ciana ki maundu mau kiamba njugare kenani nyambe ndirore nie mwene ngikora ndorana ina relationship na mundu no wambe utherie haria ti muthuri wari na thina uria wakuhikitie ni maundu maria wekaga matumaga we mwage kuiguithania na muthuri waku tondu we ni addict na ni addict nona wenda njikarage nyumba akanjethere cia kugucia na ni thire ndikoria ndaringo ni rosto wana no muhaka wihanie umire thio gethe cia ndawa tondu njikara hau umweterere ni athire rimwe ni okire muhure no muhaka mugucie ni uthire ni wetha mbeca taingi ni wacererwo no aremwo kuinuka ni uthire ni wona mbeca wamba wagucia wacoka wiga ni ukuona ingi uinukie wathiga process ni kau waga mbeca ingi komania na kurara kinu kyo giatumire tuhitanie tondu ni muicikithia yake na ndi muicikithia o mundu he uria arona mbeca ciake no aciari aku amena yeri all this time ni makunyitiriire aciari a muthuri na aciari aku matire marakureke matiakurekagiriria nginya ciana ciaku ndio ni ciana ni manyitire ni macinyitire no riu hindi no 2017 ri makoitwo manoga biu nini hati mundu enda kunyona ni tondu wa mitugo yaku tonda maiyite ngamathukiria ritwa nginya aciari no uraiya guti kundu itaiyaga wina rosto kuwagi odagia ngina ngui ici cie mwiri ni ndanendia ngu ngaruta ngaheo gitangari ndigite ndawa ngathie rehab ngayo ngu ni sister yakwa njikire na ndikiona ki at least ndirari formire ngathi kwa ndawa ngagucia mbeca iria nyumba nacio ucio akanjira ndimwenderie ngui yo njikite ngaruta ngamwenderia ndanendia ngina iratu ngatigo na slippers na niho mundu akoragwo akinyite uno wetagwo rock bottom ukinyete muico waku biu uti ndu utangika ona no nikiona nginya mundu akinya handu kambia kwiendia na ni wira utari wakoro ukiruta we reke tugiuke riu kuma 2019 kuma January riu tukite uguo kinya haria turi ni kuma hindi yo ndare ni wikara ndi nyiki ni undu wa guoya ngiona na relationship na mundu na tondu wa stress ira ndari na cio ri nake ni maramenya tondu ni ukumuthaiga mat ni maramenya ndikoretwo ndi sawari ndekoraga ndiratekirwa advantage mundu ucio ndathiaga Nairobi ngathi kwiururia akakanjikarira ndiendi na ni aranjethera customer njikarite haria uyo ni akurora uria ni arakurora ta mwariri ati ni arakiona riu wona mia wena bata na mbeca iyo rathukuma tondu na kana na ni single father uku arakuondia tari gukwenda ati nikyo haguikaria muinukanie na in the process ni ukuhuthira arakuhuthira na we bado na ninga ko bado ndiramuhuthira ela njikae na security ngoragwo ndi safe moko-ini make ngona ndi sawa riu ni murahuthira na ithueri turahuthira na ithueri tuikara nake mieri kadhaa ngirora ngiona hasa maica matiraingirana na hanini na riu hindi ino ri ni agutwara athia guikaria wiyendie mwathie nyumba ri ni mugukorwo mwina ngwataniro ya ki family like ni uhoro wa gitanda ni mwi hamwe twakinyaga tu na kuyuhia mai ngethamba tukienderea ndakihuthiria condom itana kikati haya atisa hade sopa kugo ndramenya uria ndireka ndi addict ni kutahuthira condom mundu ajiko arihaia matatu na condom akwira ukunengera ngiri ni ukurega uyekora ni witikirire ngiri ya mukaga kuhuthira na te Ngai no agakugitirania atuiria ngiri tiirio na ndimenyaga uria itarwahire tondu ni Ngai tu angitiire tondu njiuga ni thie tondu maingi ni renda kogina ndi muriu ndi munogu ndirigite gukoma koguo mwathi na mundu guest ri rita mbere ni akuhuthira condom no maita mangiri no age ngina kuhuthira na wage kumenya mwikarania nake meri kadhaa waigwa ni wanoga ngiona riu ningi no ngio murata wake uria ni mwatigana tukiona riu ningi nake murata no ngio murata wake okay tondu ndiye ngiona sister yakwa ndirathi mani arahegwa guikara na akahe fare no kaingĩ uria arutaga ri athiaga wira utuku agathoma muthenya tondu wa haha bana regire gututhomithia
Ukuguo ni amwita kigani ri haria ndendaga gukinya ona baba athomithitie ri kung'ang'ana ngina ngakinya ukuguo athomaga utuku muthenya utuku agathie wira una mathaa maitu matiratwarana ugakoraga ni harathia karehe thina riu ngiona tu ndimwehere hau ni ndoranire no wa mbere tukirema no ngiona na best friend yake tukiambia gwikara nake riu kumanya na hau mundu ni aramenya maundu mari ogereire nake ona keri aina mathina make na ndari na mathina makwa riu ni ruikarania ona mutiikarania ni wendo ni desperation desperate na wewe desperate nona wena maundu maria ndo mutungatire tagima muo hindi ari murwaru una ndo mutungatire ada ukueta maid na weri oda mundu wa guikara nake riu ni go twikaranirie ni muikarania ihinda riganite twikarania fiu no ni guthumburanaga o hindi tondu ni angikuhe kindu thuire mundu raragaja no twaremanirwo kuraragaja gathia ga weekend akarara agoka na ndukamuria kioria andikirwo message ni mundu ndukamuria kioria mundu maria enda eke tondu athondeka akuire wi maraya ri enda kwagire kiana kunyarare agwikage wi ori arenda tondu ni arara kono wakiri wa bara ani ndendaga andorere mami na njikire maundu maya na maya na tondu ni ekire oguo ri ni waki ona ri wa kunyarara kwagira kiana una ni ndi haria indi nayo ndire ndetikira atiriri no hote kuikaria na maita mothe njuraga tukahengica na njika maundu mbere ndiahota kura tondu tiari wira no ara ndona ire kawira oguo ri njua ni nguthi ngithi ni njiguo yori ari bado ndiriona mentality ria ya tondu kosa ndembe ndathie njikombora handu nyumba ya mabati ngirora ngione riu haha ri matikuhota guikara ni kwa mabati na kwa ndahe sinirwo kwa kwa mabati ngire muguikara ngikwa ndije ni ndacoka hindi yo aningite ngudi anijete ngudi ya maitho ni kumuria no cio watumira mbeca na ndigwa fifi ni mutumia atumira mbeca ndigwa tukia gutumira ndacoka ndoya thimu ndu tu atumira tukora gukirehere tu uraikia thina ini ukionaga wenda gwituria ngoro ukionaga ngihura thimu njigwa ni mutumia hau ni ndamuriirie amire tu githio na ndekunjariria yuka ekundithitie kajoya yuka keninga atondu ni ndareretwo na haro cia atumia nio mahuraga thuri ri na nie ndikuhota ri haro atondu ndarire ngai ni ndikwenda guthii njera ni undu wa mundu ri uti mundu ngeguthira ndarite ngai mokoma ndananyitwo maita kadhaa ni undu wa kuringa mundu mwathani kosa ndi wa ndawa ndai na hasira ndondo yakwa sa mundu rumia anginjogothete ndimuringie ni ndute ruo ruria rwa baba uria nyunuhire ni kwa guthomithia rugarwa ngona mundu rumia ngumuringore ngiaringire baba korwo ari mundu ungi nona riu kuguo ndi hasira ndarutaga na mundu ngaringa biu riu na hindi yo aninga ndakoretwo ndera ngai moko maya mandaithia matikanaringe mundu na ngai akanjiguira tha na akandaithia akaigua maga makwa ona ningi huru makobi ma na ngundi cio thio ndakirite uguo ona ndiraria njuritie kurikia ri ndimweherere tondu ndiramweherera ndiri mbeca ndi kuria ndirathii ndi uria ndireka we wira wothe warutaga hindi ndona wira organization is turutaga nacio ri niko kaige cia drug addicts wendo ingiteithio mundu thomete wakinyire class 8 no ndungiona wira mwega ya address ni ndiendete kuingana haria ndaruti kuringana uria ndamithomeire ri ndimiendete ona hanini ku ndathie organization ini o cia drugs kiandikwo ku hindi mendaga andu soba mundu rikavite kuma methadone riu ni niguo ndathie ngai akindeithia ngiona opportunity ndarutite wira in fact na ndiarutite wira mwaka riu mbeca ndakoretwo huthirite biu ndiari na kindu ndehithire kingihota guthama naki uguo kitha cia ngai na training twathiete ri tutumirwo 5,000 icio nicio ndahotire guthama nacio ona kanyumba guthamira kau ka mabati ka 3,000 na rutina nduretio deposit nigetha wone nginya cia gukua mweri wi gatagati nigetha wone fare ya guthia wira tondu ni ngara na bado witigeria cia kuria kuna kuo ni undu wa ndararaga njikarite thi gukakia na keto ndariona njurite ri ntwathia ati ni guthaithana ni twarariria ni twacokana riu tukoretwo uguo mugathumbura mugatigana mugacokana no ndaika muco ndi ndamugite ndina mwana uyu ndina ndandona uria arandwaririe ri ndikinya handu njegia depression yari njuru riu uyu niwe muikarite nake uyu ni wauga ni ari murata wa uria twatiganire uria boyfriend after gucinirwo ndikinya handu ndagire ndakibahati mbaya no uria twana agreement ndi nake ena ciana cia kuigana ja ithatu ja na ndi na ciana cia kuinya koguo ri ha ni tuguikarania tutindithanie miaka no gutie kugia mwana iyo ni ari agreement itu ndindekorire ndagianda tondu ndagianda ri ni huthirite family planning no yagia kibahati mbaya
nĩ ũcio ndiramenya ndĩnanda ndona nĩ angire mũno na mĩtugo no ya kũraranja afu nĩ kosa mũndũ angira etirigaga ũrĩa baba atwĩkaga kararanja na kuwa geka etirigaga hĩndĩ ĩyo ndĩkora ndatuĩka mũndũ ũngĩ different nona tondũ ndĩrora ngona kũrara nja gũkũ nĩ kwatũmire tũkaga gũthoma nĩ kwatũmire tũkaga kũgũrĩrwo haitũ handũ tũngĩikara na nĩ maũndũ marĩa gwathũkirie nĩ ndoraga ngona rĩu koguo niĩ ndiendaga ona hanini ngiuga ndamwehera ngĩmwehera gũthiĩ wĩikaranga ndambia kũigua mwĩrĩ ũcio tiguo ti wakwa ndaturwo nĩ nyondo ngĩigua mwĩrĩ ndũrĩ comfortable rĩu hĩndĩ ĩyo mũgũtigana mwaka-inĩ ũrĩkũ last year 2024 2024 kuga nĩ gũtigana Ngai June ndaigua mwĩrĩ ũcio ti wakwa ũcio mwĩrĩ nĩ different gũthiĩ kuoyaga kitu ga gũthima ndakora ndĩnanda hĩndĩ ĩyo kwa ndĩnanda rĩ wĩra naguo kũrĩa gwitũ rĩ no ambia kũrehe ngucanio anene nĩ mambia gũthumbũra na kũguo tũtirĩ wĩra na tũtirĩ wĩra ona mũcara rĩ nĩ ũrakinya handũ nĩ mũcara wa 10,000 no tuna nĩ mbeca irĩkũ nĩcio ũrahũthĩra fare nĩcio rent nĩcio school fees ya mwana wakwa mũnini kaheo na gũtuĩka nĩ ndeithagĩrĩrio nĩ sister ciakwa na nĩcio kila kitu mbeca ici wĩra nĩguo ũcio nĩ gũthira ũrathira nĩ ũcio ndekomborera na ndĩnanda ngĩrora maicagio na matinjĩikarĩka ũguo ningĩ nĩ tũikara tũthiaga tũkaranĩria na mũthuri ũyũ tũkaranĩria hanini ũguo tũrerewana no tũcokano ndekwa ndĩnanda nĩ ndamwĩra anja na handũ hotecekere na kuna ndaigua wĩra wanyu ũrĩa ũrathiĩ rĩ kota ngĩcoka ndacoka na nĩ wacemanagia na athuri ega nĩ ndacoka atarĩ ni mũkĩgu ti atĩ nĩaga ni mũkĩgu nĩ ndekora ningĩ nĩ ndacoka gũcoka rĩ mũndũ rĩ ndakĩrora akona atumia ake na nda nĩaremio gwĩkombora kwĩrĩhĩra nyũmba nyiki koguo no ũrĩa ngũmwĩka rĩ ngũmũgarũra ũrĩa ngwenda na hatirĩ ũndũ egwĩka niĩ ndagĩa stress na ndeoma ona rĩci nĩguo Ngai aranjiguĩra tha ngona atĩ ndĩrĩ na kariri tha ici ngĩamba ngĩnyitwo nĩ depression nĩ ũndũ ũguo agakoragwo mbambe ndĩ denial ndirabangĩte ũhoro wa nda na ndirenda kũmĩruta we denial ona ndaranjarĩria ndarĩaga nyũmba ĩyo na araraga enda na mbeca atigaga enda na wĩra ũrĩa nĩguo ũcio nĩwona nĩ wamba watũrehera thĩna wamba wahana ta warũgama rĩu koguo niĩ haha rĩ ona akiri citirutaga wĩra ndũraga ndĩraga ningĩ na ndĩrora gũkũ na maitho nũra maitho makwa nginya nĩ maire na tiguo ndĩrahanaga nĩ kũrĩra ndarĩra mĩeri ĩyo kenda rĩu mũndũ aragũtwĩtia ũrĩa arenda tondũ nĩarera akona gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ na ti ũndũ angĩka akorwo akona wĩ useless nĩwona rĩu nĩ twathumbũrana ũguo nĩ ndikanaga September kĩndũ mweri 22 hĩndĩ no twathiaga kawĩra tũkiumaga tũgathiĩ tũkiumaga ngĩkora ndambia kũbreed akĩmũra ndĩrabreed akĩnjia menyo ũrĩa ngwĩbanga niĩ ngũcia mũbango wake na ngoro yake yarĩ nda nĩ kuma no ndabreedire thikũ mũgima nake Ngai nĩkĩo nĩ njugaga kaingĩ ũhoro wa Ngai kũgwata Ngai maingĩ tondũ nyoneirio arĩa njĩkĩire ndathi kũrĩa thakame rauma rĩ ngethũkiaga after week scan ngĩrwo nĩ maũraika nĩ ũrabreed no tũtiona kũrĩa thakame rauma koguo na mwana nĩ tũrarora tũkona gesawa in fact rĩo ndagĩte mbere no na rĩrĩa ndeceria ngĩte rĩ scan nĩ acokire kuonania na hĩndĩ ĩyo tiguo ndagĩte mbere rĩu nĩ njĩke atĩ ĩting'ang'ane na nda rĩu ningĩ mũndũ ndarenda kũnyona ndanjaragĩria thibitarĩ nĩ ndetwara ndahũthĩra mbeca iria ndĩrehithĩire ningĩ ndahũthĩra mbeca icio ningĩ ndoka ningĩ ndambia kũbreed rĩngĩ ningĩ ndĩ ndauma hĩndĩ ĩyo mũndũ akwaragĩria ndarĩaga nyũmba nawe ũrĩaga kĩ nĩ agũtigagĩra mbeca rĩmwe na rĩmwe rĩu kĩrĩa agũtigĩra kĩnini rĩ nĩkĩo ng'ang'anaga ũkahũthĩra ũgacoka ũkehithĩra tũbeca tũtũ tũngĩ watigio na kaba ũtindĩre no ndakenaga hĩndĩ ĩyo atararĩa nĩgetha na niĩ ndindĩre ndatindagĩra na ngararĩra nĩgetha at least hithe kĩndũ mwana wakwa ngiuga ngĩerĩ ngorwo ndĩna kĩndũ ndĩnakĩo noguo nĩguo niĩ ndasurvivire na nda ĩyo ngĩkinya handũ ĩna kĩndũ mĩeri mũgwanja ngĩnyitwo nĩ depression yarĩ njũru mũno hĩndĩ ĩyo nayo nĩ ya kũruta ruo nĩ ruo rũrĩa angereirie rĩ nginyire handũ nginya ndeyagĩra kĩene ngarora ngona ndĩũrage kana njĩke atĩa ndanyitwo nĩ depression depression ĩno rĩ ruo rũrĩa ndĩna ruo thĩinĩ wakwa nĩ maũndũ marĩa aranjĩka rĩ ndonire ndĩrutage na gũgĩcina rĩu koguo ndoyaga hita ngaigĩrĩra mwaki-inĩ ngamĩkĩra socket-inĩ yahiũha yatuĩka rendi rĩ ngeigĩrĩra moko gũkũ ngwĩciria mwĩroreri nĩ ekuona irema iria wĩnacio ngeigĩrĩra moko gũkũ thĩ ndĩrona nginya gũkũ ici nĩ hita ici nĩ irama cia hita ndoyaga ndahiũha biũ ngeigĩrĩra rĩu ngaikara ũguo horerete ũguo nĩgetha ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wakwa hote gũconcentrate na rũrũ rwĩ haha rũrĩa rwĩ thĩinĩ rũthirathire noguo nĩguo niĩ ndasurvivire
Ndikia pastor he kanitha thia ka pastor Salome ucio nĩ akaigĩnderaga mathĩna marĩa ndĩ namo ndatũraga hithĩte guoko na fulana ngagucagia gakinya hangi na kwĩna riũa wakinya hangi kanitha hĩndĩ o ruwe mũritũ ndĩ mũritũ ndathia bado kanitha rĩu nĩ anjũria nĩkĩ ũhithaga guoko nĩkĩ fulana na nginya riũa nginya kwĩna tigoco nginya kwĩna kĩndũ rutaga fulana rĩu nĩ wacokie kũmenya nĩ thĩna nĩkĩ ngoragwo ngĩhitha nĩ ironda kũnjũria nĩkĩ hau rĩa mbere ngĩamba ngĩmũhitha ngĩcoka ndakinya nyũmba ngĩona sakaba ndĩmwĩre moria kũrathi akĩnjĩra majambi ndakwĩra ndũkanageria kwĩka ũru nĩ ũndũ wa mũndũ wĩna maica maku na akĩnjĩra ũikaragio na ndiko nĩ gwakwa nĩ ngũgũteithia harĩa ngũhota rĩu na niĩ rĩ ndirĩ harĩa ha mũthuri stikĩte ndirenda kuma ndarangona tekũndeithia tatekũndeithia tegũthia cenjie rĩu ũkaĩ nĩguo twagĩtũire nguo nacio Ngai akĩndeithia njagĩa mũsamaria mwe makĩnjania kũngũrĩra nguo rĩu ni nĩguo ndagũrirwo nginya nguo cia mwana hĩndĩ ĩyo ũrĩ kwa mũthuri ndagire tu mũsamaria mwema Ngai agĩteithia akĩngũrĩra nguo rĩu nĩ tũkoretwo ũguo nginya mũthenya wa kũgĩa mwana nĩ ndetwarire ũgũthi kũgĩra mwana kũno kũgĩa mwana rĩ ndagĩire mwana last month ndagĩire March mweri 12 o after gũteseka kũnene mũno tondũ nginya nĩndiahota kuma nyũmba nginya gũtũmana ndatũmaga mũndũ hau ngatũma kanitha gathire nginya thibitarĩ gathire nginya nduka nĩ tondũ aruo ũrĩa ndarĩ na ruo mwĩrĩ ndiahota nginya gũthiĩ nĩ stress ũgakinya handũ kagĩa stress ciho nginya ndũhotaga gũthiĩ nĩ wemenire tondũ wamenirwo nawe ũkĩmena nona wakora nginya mũciĩ gũtirĩ mũndũ ingĩra ũhoro wa ndĩna nda tondũ wahetio mere wĩna nda na wĩna ciana ingĩ nyingĩ mũno na timana ũrĩ warera rĩ rũra nĩ mekũrigwo nĩ kĩĩ kĩũru nawe rĩu guo ngoretwo ndĩ ũguo nginya mũciĩ gũtirĩ mũndũ mũraiguithanio in fact no ndagĩa mwana mami tũtiaranagĩria gaka kanini gaka gathura ndiamwĩrire ndĩna nda ndĩramwĩrire ngĩte aramenyire ngĩte sister ciakwa maigĩte nĩ moka gũkageithia araigua mwathiĩ kũmuona na mũtirĩ mwathiĩ gwĩka atĩa ehia na kana ndakarĩra mũno na aranjaria mĩario tarangenirie no ndakiuga no wega na ngageria kũmũ-understand tondũ wa rĩrĩ ndĩna ciana ingĩ ndiĩ ndarera mũthenya ona ũmwe wĩra wakwa nĩ kũgĩa kũneana ngarererwo kũgĩa kũneana ngarererwo rĩu ningĩ naguo nĩ ndagĩa rĩu nona gũciara ona nĩ mũrigo ningĩ kũmũigĩrĩra nona tondũ mũndũ wanahũthĩra drugs mĩaka ĩyo yothe rĩ marũa makona ũrahota gũcokerera rĩu gũtirĩ hĩndĩ agacenjia ũũ nĩ useless andĩkwo nginya mĩaka ĩyo arikavĩte ndarĩ acoke ndarĩ ahota kwĩrorera ciana rĩ ona thaa ici ndekũhota kwĩrorera nona rĩu aikarĩte ũguo ngũcenjĩrire manangu tondũ ona ta ngũmũtwarĩra he andũ cica ciakwa moka nyũmba maka kũnyona rĩ nĩarorio ũmwe akĩnyona akĩnjĩra we thĩna ũrĩa ũroneka wĩna guo rĩ ndũroneka wĩ sawa ũroneka wĩna stress biũ tondũ nginya nĩ ũcenjetie biũ tũtikũĩ ũguo tũgũthiĩ twarie na mami ũcoke mũciĩ nona hĩndĩ ĩno sister yaku maroka gũkuonera mwana rĩ wĩkũ ndĩrĩ okũrĩa kwa mũthuri rĩu kũu nĩ ũgaikara tu tondũ ndũrĩ na otherwise ndũrĩ na gwa gũthiĩ nona ndũrĩ na wĩra kwanyu ndwĩcoka sister yaku ũmwe nĩ mũhiku ndwĩthiĩ gũikara gwake na mũthuri wake ũyũ ũngĩ nake na maũndũ make ndwĩhota gũthiĩ kũmaigĩrĩra mũrigo na tondũ ũtũire ũmaigĩrĩire mĩrigo rĩ nginya mwana mũnini nĩo magũcugurikagĩra rĩ ona rĩu ũkarora ũkona reke wĩyũmĩrĩrie haha rĩu nĩ ngoragwo hau ndĩyũmĩrĩirie ona rĩu thaa ici ũrĩ o kĩhiko-inĩ ndĩyũmĩrĩirie tu na ndigĩtaga kĩhiko thaa ici na ndiũĩ nĩingĩgĩta atĩa niĩ tondũ gĩtingĩtwo kĩhiko kĩu tondũ ndikuona mũndũ atĩ nĩ mũndũ nĩ mũhikanĩte na ainũkaga auma baidi agacoka ũmande gũgĩkia athiĩ wĩra kĩu ti kĩhiko kwaria nona kĩu niĩ hakwa ndingĩgĩta kĩhiko ndatigire gũgĩta ũguo nĩ gũikarania na ndiũ nĩ gũikarania gwakĩ na niĩ ona njugaga na ngamũra kaingĩ niĩ njikara haha nĩ thĩna tondũ wa mbere na mũndũ ingĩkaĩra na nĩkĩo wonaga ũkĩnjĩka maũndũ mau ũranjĩka ngakira tondũ korwo ndĩna hinya handũ ũngĩnyona no ngũikara nĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo no harĩa nguonera wĩra rĩ ũkanjetha ũnjage ũkiuga nĩ warĩ na mũndũ mwagithie nake mwana na ndũĩ kũrĩa noguo nĩguo njuga na noguo nginya thaa ici ndĩrauga nĩ arangĩria kũndeithia nyonere wĩra ndakanyona rĩngĩ maica make ngathiĩ ona angĩkorwo nĩ bũrũri ũngĩ ngathiĩ niĩ no ngathiĩ ũndũ atakanyona rĩngĩ tondũ nĩangereria ruo na nĩ rĩu itangĩhota kũmuohera kwaria ma hĩndĩ ĩrĩa ũrauga nĩ arakũgereria ruo na ũrĩ o thĩinĩ wa kĩhiko kĩu rĩ mwĩroreri no ende gũtaũkwo wega rĩrĩ nĩ ruo rwa mũthemba ũrĩkũ hihi ũngĩkorwo ũkiuga ũragerera nĩ kũrara kũu kwa nja nĩ kĩndũ kĩũru mũno biũ harĩ niĩ na nĩo wĩ ndanamwĩra ngamwĩra niĩ rĩ maica makwa ona ndikenda tu kũnjaithia kana kũhĩtĩria araranja koguo areka ũguo akĩmenyaga ũrĩa areka na ararĩte nja kuma September nona weekend ciothe ndainũkaga na mwĩrĩ yakũra ndarĩte mba mara ndarĩte maga nĩ wĩra ndĩreteirwo
mara neki akoragwo na excuse yo na wanguria kogia ni agi orume na tondu ndina thine kabidi ndinyihia haria nigetha nyone ha guikara tondu arakiriha nyumba na irio ni arakigura ona matunda ni athia akandehera ona mega ithabu-ini ria mwana wake riu riu kana riu ni arakenda akariganirwo karari nda hindi ingi na ndarenda gukona rutha ici ni arehetwo matunda ndie nigetha mwana one gia kuga na kona balanced diet nona no ni hakiri ciakwa ci hari ngionera wira tondu ikono ngikorwo kiraranja no ndaigorio na family nona ndikuona rate ngina thicio na ngirwara ati no ndimwe ndwara thibitari ndikano andware tondu athiko thiku icio ndambidi ndandwarire nona ndaumire andwarite ona ngigia mwana ndamuhurire thimu kia ndware akinjire busy ngioka ngirehe ona utukanio kia thibitari na akinyona no kuinukio njetheire mundu andware anyinukie we akiuga rio wira nona hindi yo ndagia ngira karerire nyarokete na kanjiro gudaya kana kena wiki ni anjirire uguo tinyina mire igakorwo wagia kahiri niwo ngira karerire tondu ndarerire baba akire twiritu koguo ndungimenya kana mario nake kana matirio nake kana ni macoka ni ndungimenya no tika matiganie more than kakwi kindu 15 years ago tondu tariu ri ndirona uri ungikorwo kinjira ni matiganire 15 years ago na wagia kana gaka kana kari gataninite mieri iri ni arokire arakwira ati mutumia ucio wake auga korwo ni kahii wagia ni we angiakarira that means haha ni hakiri ona relationship iragithio na mbere ihari onayo tondu na maragia na ngina tene nyokaga ngina ciana ciake igoka ku no ni mokire maikinya handu makimera matikanjaragirie na tutiahitanitie maikinya handu ngira ni manjia tumatharau makaiga mamuonia maigata maokaga guku nyumba na moka ciana icio ngina gwika undu na guthambia indo matiathambagia ndathiaga indo ndakoragwo wira ngathiira ngokira 5 nganyua cai ngathie wira hwaini ngicoka ngoka ngakorwo uria ndigire nyumba no gwihana kana mathambio tindo turia mahuthirire ri matiguita mayo gatigirwo hau wite no ruge ndikana ngina he hindi ukuhagira kindu gathi gwithamba thamba ta ndahagire miji cigacura makomeire ite na matinjirora tondu marora makona ni mbeca cia ithio rahuthira ni maundu ureka maundu maku nona makona tari uratuma utumite makorwo tari uratuma magekiria marenda nona riu akora ni maragwika tumathara na riu hau ni ndarorire jona ngina ni akinya handu mera matikanjaragirie na kuma hindi yo tani mahuraga thimu nyumba na akoya ndiguco na manjihure nyumba ndoyaga akuraga iyo tigana ni tukwaria badai riu akoragwo uguo riu ni ndikane gucoka no kane atia gwathire riu hau ndiui no thamiri ni ciaragia ni ukaroko na maundu mangiri ti uria marari ni hacenjia mwena wa Inrusa muthuri waku ri ni mwaragia na relationship yaku nao ihana atia ni twaragia na mwena relationship njega tondu na ta hindi ambia kunjika maundu ri na ndakindu ya meri 5 ndamwite kumiruta na ni pastor Salume wanjirie ndikarute mwana ndekwaga gukura ndagia tondu mwana ni wa mutumia ndamandikire message yaku yothe kimera ni ri mwana kio wanyu kuigana uri arandwara ri ni no ndadi wikara nayo mweya na ni aregete kuhe mbeca cia kuruta mweririe ahe mbeca ndimirute athie ndere na maica mwara ikara nako arafu ni megugucokeria utie wa respondire ona mabirie ku respond juzi mona ndeka temigwa ndangia mwana majia nona riu ungirwarutire mwana omurage na ni arakipa busy kuona kaboguo teki uria wendaga gwika mwana no egukura he maundu urakorirwo ukiaria kuria TikTok na maria maratuma media nyingi cigwethe tondu ndiramenya kwina andu ingi muno maragucaria na kwi mwiroreri ugukorwa agikuona ria mbere atoi maundu mari uraragia no ukorwo ukihutiria mwiroreri nigetha akorwo akimenya ngoretwo ngiaria uhoro wa drugs no ria Ngai amenyereire na ni njiraga andu kaingi atiriri ona iyo iratuma njethuri ni ndirera andu kaingi ni Ngai ukinyetie hakinyete koguo mundu kanyone umene uge uri ari mumaraya uri ari wa ndawa atikorwo Ngai uri hoya no ni hoya no we hoyaga ri ni ukinyetie haha na koguo ndukamene na ndukanone mundu wa drugs na miaka ingi tuthia tukambaguriwa ni andu mawikira tagi iyo tothe cini njuka andu bandu mekunjikira tagi iyo ya mamara matiranjui na matiranjui uguo tutagithuragia andu ingi matinjui ndi wa drugs tondu ni nguciria ndawa mathare tauni na mucii na kuria rwa kana ndenderu koguo andu ingi githuraire aria manjui aria mani followaga ri ni mekuona story na mangue na njira mataranguite nona no mewikira gatagi gaka cio ni wa ndawa
ari mumaraya ari muici no tangira tukoragwo tugikirwo o ni ndaruta wira ngamera uria Ngai anjikire tondu na ndaheana story ya hindi o ndacineirwo uria Ngai atumite andu manjeherie kuria Mathare ngeigno tondu mundu wa mbere ari muiritu wokaga twoyurari tonyuaga nake ndawa wetagwo Masi okire akinjira umenye tia ucoka guthii kanitha ukiyagira andu no kiuraga umaraya tondu wenderio uguo Ngai ni agukuringa giboko na ukuringa giboko guturoririkanaga ona ngimuigno ngiona ni ndawa ciake kane winu tondu ndambia methadone na ndirathi kanitha ndambia guthera ngiona tare wiru ngimuigno wakeri ari customer kamona twathiana nako akijua muthededa kwa kurara gwaku bica story haga guest magana ma mugwanja ri nguongerera iria ngurihaga nona tugithie nako gwakwa ku Mathare twathi nako ri akiona environment kuria ndiraikara kairia kwa kijatiri kundu guku ndinona gwi safe akihe 5,000 akijira koguo wethe handu nyumba ona cia kuigana ningakuongera ningakuongerera watatu nake ora Ngai atumire ri ni mundu twanyua nake ndawa Mathare mutumia wake ari ni ibaya kwa kuria ndahikite mbere kuria kwa mbere ucio nake akija ni arathama haya raikara andu deposit de gucokerio ri ni aguthie anjariririe aige sister yake ndekunjikare deposit yo ndehe mbeca ici nuthu ndehe mbeca tu cia rent ucio nake angimuigno mbeca ngohetwo ni kamwana nacio ri ngiria nona ndaria mbeca iria ndaignoria ndaiga atirire ke njikare o haha ni ngehera ndenda riu Ngai ni atumanite na kanitayarisha bio kanja njambie hera haha rucio niguo uria ndiraruta ngira andu ona ithuo no guo ndi banda ona ndi maraya Ngai ona ithuo ni atutumanagira tondu na ithuo turi andu nona na maithu ni mangaire tukoragwo turi abata o to ria mundu erora ukona we special tondu ri wahuthira ndawa kwanyu mutihuthiraga ndawa kwanyu gutire umaraya kwanyu muri athomu ni ndi muthomu ora Ngai uria uhuthikaga kwanyu no uria uhuthikaga kuri ithuĩ na bado Ngai muthenya ucio ndigukwiraga muthenya ucio wa gucinirwo he muitu ni Ngai atumirire Ngai ona ni ndaigno maya mothe ri Ngai no atharire ndigathi kuragirwo nyumba iria akira muitu ucio angirie kuinuka na tondu ari murata wakwa muno ri etagwo Maxine twanyuaga nake ndawa Nairobi na twanyuaga nake methadone icoka agatigaga no tiganyeriga kuhuruka agire kironda atia guthi thibitari atigia tetanus ikimuraga ucio nake aregire na ni Nairobi akijua muthi ndurainuka umuthi rara ngoro yakwa ni arega guinuki noguo niguo gwathire na ni ndainukaga Mathare ngatuikaniria ndikaga gatagati haga kosovore ndatuikanagiria Mathare na ati mundu wanjaragiria na tondu andu ja toire na kunia andu ndawa agitari ni aratacio pusha na ndimona ntwaragia nake kuruka na kondu maria tigira matinjaragiria ru wathukire the moment ndaregire kumukuira ndawa hau niho kwarehire thina ngikwanda njia kwatako no cio mwitu Ngai no amuhuthirire bado ngia kuinuka kuguo na bare no ndatungio ri ingioragitwo tuku ucio ko ndainukie tondu manjangorire nyumba na maingire na meke uria marenda tondu kuu ri ona njuga guti mundu ucugurikaga nona afbot ino ndaikaraga yari yagitho ino ya mwire tu girlfriend ya uyu pusha ri yari na thutha nona kuguo na megu kana meke uria marenda ona ne megukurutura ku na makurutura na kayuma kuria waria tugutheca nona kuguo hati undu ikiekire riu Ngai ataithirie ngiinuka rucini ngiatako rucini ni Ngai akihuthira mugitho okia njeherie sini ne dikoragwo nona riu ni ndiraiga na Ngai ni kuri Ngai na koragwo witu ithuothe ndukarore wone mundu na mathina wone tari kuhoya atahoyaga kana rore mundu umunyarare wigwa mundu mari agereire wone wewe immune nuko ndro muthi unyarare ucoke rucio kore mwana waku no raingirira ndawa ni he mundu wani atakire ndingigucia ndajitetu ni mutumia wake ngamukinde kazi ndia baba ciana ciakwa ayo ni wa ndawa mwarehe muici guku niki aici mwana wake ni ngirire ndawa atakire ani atakire gucoka family nyima tondu mwende wa ndawa na ndi muici akia mundu warugamire na ni kumura ni weka huru Ngai ni oranjuriri mwanake ucio ni ngirire ndawa na ngaigua ruo runene muno tondu aigirira ndawa ni ndu wa wihia wa ithe irumithia anumire maundu ithe anjikire wakwa mwana arasafa innocently nigetha Ngai abundithie mundu ria lesson wona amenye atiriri ona ntigucagura ndacagurire ngucie ndawa tondu tari gwitu gutie mundu gucagia ndawa gutu ni mania njohia mwena mwena bagi no gutie mundu gucagia ndawa nona na ni ndekoria na introduce na njira itangicije no nyikire nona in the name of wendo tondu nenda gufitini mukomage na muthuri ani raira ngoro ni tondu wa mundu maria agwikite uwekora ni waingirira nona uwekora ni waingirira nigetho mukenie in that ka process ri uwekora ni watuika addict no gakora ati ndungiota gwikara wi cuba
no mwaka ũhũthĩre nĩgetha ũkahota gũ-function mũthenya waku ũgatuka tondũ wa kũhũthĩra rĩ withdrawal njũru mũno ana kĩonaga andũ aingĩ mũndũ nĩragĩria kũremwo gũtiga ũkaremwo tondũ nyamũ ici kaingĩ cikoragwo cihũthĩrĩtwo nĩ andũ a kũhoya nĩ andũ metukanĩtie andũ arĩa kaingĩ mathondekaga drugs icio rĩ makwa kaingĩ metukanĩtie na mauchawi na kĩ nĩgetha waingĩrĩra rĩ ndũgatige rĩu kaingĩ mũndũ waingĩrĩra mũthenya ũrĩa watĩrĩria ũrotaga nginya ũgĩkua ukarota ũgĩitwo ukarota ũkĩgũithio na ndege na nĩ ndege ũtarĩ waingĩra ukarota ũgĩtherera meri-inĩ na ndũrĩ wathiĩ iria-inĩ na ndũingĩraga nginya maĩ-inĩ rĩu mũndũ arotaga iroto citarĩ njega ũgĩkwo maũndũ moru kana ũgĩka maũndũ moru ona ũrota nginya ũkĩnyua thakame ya mũndũ na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo kũrotaga maroto mau ũkoraga atĩrĩrĩ ndikwenda gũikara ndĩ sober rĩu nĩkĩo kaingĩ nginya mũndũ egitanagia na Ngai angĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara wĩ sober anakĩo ni Ngai anginyĩtie haha tondũ niĩ na ndĩ street nĩ ndĩ wa ndawa biũ ndathiaga kanitha gwa Pius Mũirũ tondũ yakoragwo hau twagucagĩria ndawa ĩrĩa ĩyo rĩ nĩ ndaingĩraga ngathi ngahoya ngera Ngai kiugo no rĩu sojo ũrĩa wakoragwo hau rĩ ndangiragia kũingĩra no njĩra tondũ inyuĩ nĩ ndĩ mwenyi watu wa madawa naonanga hapa ukaikitia mwisho he gatĩ karĩa ndaikaraga ũguo ndathiaga ngaikara hau ngahoya ngeka atĩa ngauma ngathi utuko kwĩna kesha andũ matarĩ aingĩ tondũ gwĩ kesha kwĩ andũ mabangaga kesha ya ũtukũ makoragwo atumia atano nĩ mani includaga ngathi kesha iria ngathi ngahoya na ngamahoya nao na hau ndũngĩmaiya mũrĩ atano na nĩ rutĩte rosto na wĩna ndawa cia mbeca cia rũcinĩ cia kũruta rosto koguo ndũrĩ na thĩna we na ndũngĩhota kũmaiya nĩ ũramenya kĩrĩa gĩgũtwarĩte kũu rĩu kaingĩ nĩyo nĩguo ndekaga atĩ ndathiaga ngahoya tugakesha nao tukaraku tukihoya rũcinĩ tugakoma ningĩ no chance yakwa ya gũkoma tondũ ndirĩ na ha gũkoma na plus kwĩna maĩ kũu kwĩna thabuni nĩ marona ũrĩa hana nĩ marakũiguĩra tha ũmwe nĩ akũreheire tũkuo ũngĩ nĩ akũreheire tũirio nona rĩu akoragwo bado ndĩrĩ ona opportunity rĩu nĩyo ĩndũrĩtie muona nĩyo andeithirie ngĩkorwo ndĩ sober gũthiĩ kanitha na kwĩhoka atĩrĩrĩ Ngai rĩ ona niĩ no andeithie ũmũthĩ ũyũ rĩ kũrĩ na aciari nguga aciari ndikuga mũciari marĩ na ciana ikoretwo ikĩhũthĩra ndawa mageretie kũmatwara rehab na makaga gũcenjia ndiũĩ ũngĩmatara atĩa tondũ kũringana na rũgano rwaku na ũrĩa watũtarĩria rĩ gũthiĩ rehab ti kũgũcenjagia mũndũ gũcenjia kumanaga nawe mwene no nyende warĩrie mũciari wĩna mwana ta ũcio na angĩenda kuona mwana wake agĩcenjia niĩ wa mbere rĩ ũrĩa ndonire rĩ family kaingĩ nĩ thakaga rũru mũno nene ya gũtũma mũndũ acenjie kana aye ũkanacenjie niĩ ndacenjirie nĩ ũndũ wa family yakwa sister yakwa kwaca mũno ũrĩa unyumĩte thutha ndanogagio nĩ niĩ ona ndathi ndamũiyĩra ndamwĩkorera wothe ndamwĩkaga nĩ arũgamaga na niĩ ndathi ndagia sponsor makũndĩhĩra rehab tondũ ndarĩhirwo rehab kĩndũ ithano Ngai akandeithia tungagia andũ makandeithia makanja tũthi tũkũrĩhĩre ndagahoka kũndora kũrora ũrĩa ndĩrenderea ona ndikorwo kana kĩndũ o kĩarehe maitho tu anyonie tũrĩ o hamwe nona rehab match naguo ndanjia rĩ nĩwe wandehire na nginya nĩ aheaga fare na agĩsupportĩra mwana nĩgetha ahote gwĩsupport koguo wendo wa family nĩ ũteithagia mũno wendo wa family ũcio nĩguo kĩndũ kwa kĩa mbere gũteithia mũno na kwaga kũnoga nĩ mũndũ tondũ nikora mĩaka 10 ti mĩnini ũkĩhũthĩra ndawa no mekĩte maũndũ mothe no matianogaga nini kwa kũu kũnoga kwa na mũndũ ũcio ũkamenya atĩrĩrĩ ũũ nĩ mũrimũ ti ũndũ wa kwenda onake ndanjenda gũkorwo ahana ũguo ũũ nĩ mũrimũ ena kuo nĩ mũkamenya ũrĩa mũgũteithania nake na mbere kwaca mũkaiga Ngai mbere hoya mahoya nĩmo mateithagia mũno ona ti indo ici ingĩ ciothe tondũ ni mahoya nĩmo mandeithĩtie makĩria na support ya family tondũ na nĩ ũgũthiĩ tarĩ methadone rĩ nĩ ũnyuaga methadone ĩkoragwo tuga nĩ ya 100% rĩ methadone 25% 50% rĩ hakwa according to ni ũrĩa ndekire 25% yarĩ methadone 50% yarĩ counseling tondũ ũtangĩthiĩ harĩa he counselor ũthiĩ warie nake ũkamũitũrũragĩra mathĩna maku maũndũ marĩa ũragerera maũndũ marĩa wanekwo ũkĩaga gwĩka ũguo ndũngĩrikava tondũ ndio kahantu nĩ maũndũ maya unaona marĩa wekire na marĩa wekirwo rĩu maũndũ mau wathiĩ waitũrũrĩra counselor arĩa akamenya ũrĩa gũgũteithia no nĩ mũkwarania akamenya ũrĩa gũgũteithia 25% ĩno ĩngĩ niwe mwene tondũ methadone rĩ gũtiraragwo nĩ outpatient 25% nĩ wauma hau kũrĩa ũrathiĩ kaingĩ ndũrĩ na gwa gũikara nona tondũ family nĩ maigĩte ũcio nĩ mũici ndanjikara gwitũ nona ndũrĩ na gwa gũikara ĩkũbidi wĩikare kũ ũkũbidi wĩikare street-inĩ ici andũ arĩa mũrahũra ũmaraya nao rĩ nĩ arĩa mũgucagia nao ndawa na ciothe marikavĩte na arĩa me methadone rĩ aingĩ nĩ maclose addict maragucia
pagi angĩ njohi angĩ nyamũ ingĩ yumĩte ta crack cocaine ko na angĩ mũcina ngam koguo no mũhaka ũgĩe support ya family ũndũ wa harĩa ũgũikara tondũ ndambia method ndambia kũremwo nĩ ũndũ wa fare tondũ gwitũ ndahũthĩraga fare 200 nginya kũrĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũheaga 200 o mũthenya no koguo no mũhaka wethe ũrĩa handũ ũngĩikara ani ndaheirwo handũ ha gũikara nĩ mũthuri warĩ mũkũrũ na mũthuri ũcio after kũhea ikinya handũ enda kũgũthĩraga narĩ warika rĩa mami ngĩrũanga no tutihotana na tutiuga tutigane twendie kũraganĩra nyũmba ĩyo anikĩte ngoya screwdriver ndio nĩ ndetagwo Njambi itanamenya atĩ ndĩthiĩ njera kana ngui yage mũthecanga na ngĩtenyera borithi Pangani go report ni nda assaultwo nĩ mũndũ madro majo yume kongwa wapi ndo enda akũra ngudi cia mbete no stirone hakũrĩa ningĩtwo no we rĩrĩa acoke ũka ekiritĩtie hau ekurĩtie magũrũ ũkũra plus na kĩrĩa na screwdriver ici rĩ maramũrora hakuya hingirwo makora mangĩ makaga tũkũhingĩra akuire gũkũ nĩ we ndamwĩkĩte na hau niho ndanjĩrĩu maica maya magwĩkomborera gũkũ ndacinĩirwo rĩu nuona ko ndari na support ya handũ ingĩikara na ũkorwo wĩna fare rĩ mena ũhoti wa gũkũrenu na ndũngĩgerera maũndũ mangĩ ndũngĩkorwo ũkĩgerera maũndũ mangĩ nona rĩu nĩyo ndaga support ya family we ndikwenda tũingĩre mũno ũhoro-inĩ wa ũrĩa mũndũ angĩteithĩka thaa ici tondũ gwĩciria ĩyo no yũkire part tu ya mũthenya ũngĩ ũgĩtara andũ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩatũma ngũcarie rĩ nĩ ũkorwo ũkĩarĩria andũ na ũrĩa ũngĩenda andũ makorwo magĩgũteithĩrĩria tondũ wa kĩhiko-inĩ kĩrĩa ũrauga ũrĩ thĩinĩ wakĩo no tũtanakinya hau rĩ ngwendaga tũcoke oro harĩa twambĩrĩirie ũrĩa ũkorirwo ũgĩtwĩra kũrĩa wahikĩte kũrĩa waumire na ciana 4 rĩ ũgĩtiga ciana 4 ciana icio cikoragwo kũ thaa ici noguo maikaraga kũ wahikĩte koguo nĩ family yarĩ na wendo na matirĩ mateca ciana ciaku no ngĩenda kũmona nĩ ũmonaga trust nĩ yambire gĩthira rĩu tũkĩamba gwĩkĩra mĩhaka na nĩho rĩu hau ngwendaga rĩrĩ woe kanya gaka warĩrie family ĩyo tondũ nĩoneka nĩ family yarĩ na wendo na ya kwendete ũmere kĩrĩa wĩriragĩria kũmera rĩ wambe ũmere thaa ici ũrore tu kamera rĩu ndikwenda ũndore ni no ndĩmerire Ngai amarathime na marĩria ma address Ngai amũrathime mũno na tũrĩa muonekanĩire na mũndũ akaneririe kĩndũ age na mũndũ kana nyitwo nĩ thĩna rĩ Ngai akamũtũmĩra andũ mamũteithie tondũ kwĩrutĩra kũrĩa mwĩrutĩre ti kwĩrutĩra kũnini nĩ andũ aingĩ mũno tũgucagia nao ndawa na mokaga na ciana ciao na nginya ciana ciao cikaingĩrĩra drugs tondũ citirĩ na mũndũ wa gũcirora no inyuĩ nĩ mwĩrutĩire na mũkĩaga kũrora mehia makwa maũndũ marĩa mothe ndamwĩkĩte kũmũconorithia kũrĩa ndamũconorithĩtie mũtianogire nĩ niĩ gũtũra ndĩmũhoyagĩra Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kũu mwĩrutĩire mwarĩ na choice ya kũrora ciana icio no mwacirorire na mũgĩcirora na wendo mwa magegania na mwĩyumaga nĩ ũndũ wao mũkarũgamia maũndũ manyu nĩ ũndũ wao o rĩa mwĩkaga ũguo na ngoro ya ũtheru rĩ Ngai arotũra amuonekanĩire amũrathimĩte na amwĩke wega na mũmenyage nditĩkaga ũndũ ũcio kwa njĩra ya ũhũthũ tondũ nĩnyonete andũ aingĩ mũno twagucagia nao ndawa na thaa ciana ciao nĩcio iragucia na korwo mũtianyitĩrĩire ciana icio na cio thaa ici cingĩrĩ na ciana tondũ nĩ ciana cirĩtu kaingĩ nĩ mangĩciarĩte kaingĩ mangĩragucia ndawa kaingĩ na amwe matingĩrĩ muoyo nĩ kũingana na thaa icio ira gũkinyĩte gũgathũka Ngai arotũra amũrathimĩte na kũrĩa guothe ndanamũhĩtĩria mũrogĩa ngoro ya kũndekera kĩu nĩkĩo ingiuga mũndekere tondũ nĩ njũĩ ndamũgereirie ruo hĩndĩ ĩyo ndagucagia ndawa na thaa ici nĩ njũĩ no ndĩmũgeragĩria ruo nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩmũigĩrĩire mũrigo ũtarĩ wanyu no nĩ mwĩrutagĩra na mũkaga kuonia ciana icio matharaũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ndamwĩkire mutia discriminate ciana ciakwa nĩ tondũ wa maũndũ makwa mutia cimenire mutirĩ ndaigua mũcitĩte ciana cia mami wa ndawa ndirĩ ndaigua mũcitĩte ciana cia mara ndirĩ ndaigua no wendo mũcionagio hĩndĩ o hĩndĩ na Ngai ũcio hoyaga aromuonekanĩra na muonekanĩre na njĩra ya magegania njĩra mũtakariganĩrwo nĩyo kũrĩ ciana ciaku tondũ nĩ wamenya internet thikũ ici ĩrathiĩ kũndũ kũraihu mũno na uga nĩ ciana nene na nĩo mathiĩ macamanie na rũgano rũrũ ũngĩenda kwĩra ciana icio ciaku atĩa na nyambe ngũrie nĩ mwaranagĩria na ciana icio rĩmwe na rĩmwe nĩ mwaranagĩria ta mahe ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩenda kũmahe ta mamu wao ndakũmera nĩ sorry ma nĩ maũndũ marĩa mothe ndamagereirie hĩndĩ ĩyo ndagucagia ndawa
ndacagũrire njĩra ĩtarĩ njega na njĩkora nĩ mũracaya process-inĩ ĩyo. Njĩkora nginya ciana mwagĩrĩire gũkorwo mũgĩthaka mũgĩkora ta ciana iria ingĩ, njĩkora mũtirakora ũguo tondũ nĩ mwatuirwo ciana ng'ima, mũtiagĩka maũndũ marĩa ciana cikaga na mũciari. Ingĩmũhoya tu mũndekere tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo na gũcaya. Nĩ njũĩ cukuru andũ aingĩ tondũ nĩ mamũĩ na nĩ manjũĩ ndĩ wa ndawa, njũĩ nĩ ta ingĩ nĩ mũthiaga ũguo mũka discriminate kana mũga stigmatize. Ciana iria ingĩ aciari ao magĩthiĩ cukuru gũtwara ciana, mwĩkoraga mwatwarwo nĩ mũirĩtu wa wĩra kana cũcũ wanyu na mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩtwarwo nĩ aciari anyu. Nĩ mũhoyagĩrwo mũthenya Ngai amuonekanĩre na amũhe understanding ya kũmenya atĩ gũtiarĩ kwenda gwakwa. Nĩ matua ndatuire, matua itoĩ nĩ megũcoka manginyie harĩa manginyĩtie thaa ici. Kũingĩmũhoya tu mũndekere na Ngai amũhe ũgĩ wa ku understand gũtiarĩ kwenda gwakwa na ngũtũra ndĩcũmba nĩ ũndũ wa inyuĩ. Ona twaga gũikarania, twaga kwaranĩria, mũmenyage ngũtũra ndĩcũmba nĩ tondũ wanyu. Nĩgetha mũmenyage atĩrĩrĩ, ti kwĩugithia ndĩugithagia na kanua, ndiendaga. Tondũ Ngai nĩ ahete ũgĩ akanyonithia yarĩ mistake ndekire itekũmenya rĩ. Na ici Ngai nĩ ahete ũgĩ ũcio wa kũmenya nĩ mistake yarĩ ho rĩ, ndingĩtĩkĩra gũcokerera harĩa ndarĩ. Kũingĩmũhoya tu mũndekere na mũmenye gũtiarĩ kwenda gwakwa. Mũndekere tu nĩ nguo cianyu ndanendia, nĩ maũndũ ndanamwĩkithia, kwaga gũka cukuru meetings. Ingĩmũhoya tu mũndekere tondũ ma ndarĩ na wendi mũno wa kũmũrera. No ndĩkinya handũ ngĩcagũra ndawa handũ ha ndĩmũcagũre. Kũingĩhoya tu mũndekere tondũ ndingĩona kiugo kĩngĩ ingĩhũthĩra tiga o kĩu. Ona gwitũ ingĩhoya mandekere tondũ nĩ njũĩ he maũndũ nĩ mũcayaga nĩ ũndũ wakwa. Ona mami ingĩhoya ndekere nĩ ũndũ wa mwana ũyũ ndĩragĩire tondũ ndwarĩ mũbango wakwa. No ndarorire ngĩona ndikũmũruta ndĩmũrage, ngue ta rĩngĩ ngĩruta ndige ciana ici ingĩ na thĩna. Ndwarĩ mũbango wakwa, warĩ wa Ngai. Na ingĩkũhoya tu ũndekere nĩ marĩa ndanagwĩka. Ciana citũ ruo ndanamagereria. Brother ciakwa gũtũra marũaga nĩ ũndũ wakwa, nĩ ũndũ wa kũrumagwo nani. Matigeria kũnjũrĩria. Indo cianyu ndanoya ngendia, mũndũ wothe ndanahĩtĩria ingĩhoya ndekere tu tondũ gũtiarĩ kwenda gwakwa. Nĩ ndawa cia ndongoragia hĩndĩ ĩyo na rĩu nĩ nyonete ndĩcũmba na nginya ndahonokire. Na nĩkĩo nginya itanaruta ndeo tondũ korwo rĩarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ingĩageririe kũmĩruta itegwĩka ithabu rĩa atĩ no ngue. Ingĩrang'ang'anĩte biũ kũmĩruta no ndarora tu ndona tondũ ndĩtigĩrĩte Ngai. Na Ngai ũcio waiga ngie mwana ũyũ hũthĩrĩte family planning ena mĩbango mĩega nake. Na nĩ ekũndeithia hote kũmũrera. Mwana ndamenete na ngoro yakwa yothe ndĩna nda. Na tiga ndomĩrĩirio nĩ Pastor Sarume akĩnjĩra ndikarute, ndikeĩke ũũru, nĩ ekũnderithia kana ndĩmũneane ma. Ndiũĩ kana nĩ ingĩrĩ muoyo. Mũmenye gũtiarĩ mũbango wakwa no warĩ wa Ngai. Koguo mũndũ ndakanduĩre. Hatikagĩe mũndũ ũkũnduĩra nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. O mũthenya njũkĩraga ngaĩra Ngai ahe kũmwenda. Ona ingĩkagererio ruo rũhana atĩa nĩ baba wao ndikanarĩhĩrie na mwana ũyũ. Koguo ndingĩenda hagĩe mũndũ ũngĩnditũhĩria maica nĩ ũndũ wa mwana ũcio wakwa. Tondũ thaa ici nĩwe ũranyũmĩrĩria. Ici nĩwe ũranyũmĩrĩria, nĩwe ũrahe hinya. Niĩ wikendi ĩkinyaga ngamaka ndatara mũndũ wĩ hau ndekũinũka. Mwana ũyũ nĩwe ũraraga yoni. Ngamũinainia ngamũnyita. Akahe kũũmĩrĩria tondũ hatikoragwo he hahũthũ. Nawe baba wa mwana ũyũ ũmenye nĩ ũrahĩtĩria nĩ kũrara nja na ndakwĩrĩte kĩu nĩkĩo gĩathũkĩirie maica. Angĩkorwo nĩ ũndũ ndagwĩkire nĩkĩo ũraraga nja, ingĩkũhoya tu ũndekere. Na ũmenye ruo rũu ũrangereria ti rũnini. Ũmenye tondũ wathiĩ ũrĩhagĩrwo thĩno ma. Wĩrire tene nĩ tene tondũ ma Ngai no akandĩhĩria mũthenya ũmwe. Na ndingĩenda kũrĩhĩria ndĩho tondũ no njahe ma.
na ingĩcaya ta rĩngĩ makĩria nginya ũrĩa ndĩracaya thaa ici ndona ũrĩa ũranjĩka kwandĩko nĩ ũndũ ndagwĩkire ingĩkũhoya ũndekere baba wa ciana ciakwa nake nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ũguo arũgamaga nao nĩma nĩwe wandutire ndawa nĩ watũmĩte maica makwa mathũke o mathũkire tondũ tiga wandutire ndawa ndingĩkinyĩte haha nginyĩte no ndakũrekeire na ndakũrekeire nĩ tondũ woguo ũroraga ciana icio noguo ciendete ũguo nginya wandeithagia kũmarera marĩ anini ũgatiga nginya maũndũ maku ũndeithia ndakuoire nĩ ũndũ wa wega ũcio wekire na ciana icio no tũrĩa ũmendete na ndũkananogio nĩo. Wow. Ngwenda ũtenayarĩria we wambe woe kanya gaka warĩrie mwĩroreri na ũmwĩre ũrĩa ũngĩenda agũteithie na nĩgetha ndũkanekore rĩngĩ ũgĩcoka hau warĩ tondũ tũramenya no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na kũheal na nginya we kũhota gũkorwo ũkĩyumĩria nĩgetha ũhote gũthomithia angĩ no njĩra ĩmwe yaku ya kũhona. So no nyende warĩrie mwĩroreri nĩ tondũ nĩ twakĩigua maũndũ marĩa ũragerera na ũrĩa ũngĩenda mwĩroreri ũrĩa ũkuona video ĩno agũteithĩrĩrie. Nĩ thaa ici rĩ mwana wakwa ena mweri na wiki 2 na kuma ndamũgĩa ndika nĩ ũndũ wa stress mwĩrĩ wakwa nĩ mathiũkĩra thĩna na magũrũ gũkinya ndiamenya nĩkĩ magũrũ mekire kuo nĩ ngoretwo na stress no Ngai nĩarathiĩ ũguo akĩhonagia nĩ akoretwo mwĩhokeku tondũ ndiraturũra ndĩraturagwo mbere ingĩhoya mũndũ tikorwo na wĩra maĩ wĩra no ũndeithie mũno. Nĩ wĩra ta ũrĩkũ ũguo ũngĩruta ũrĩa ingĩona tondũ kwa thaa ici no ndiathomete ndakinyĩte class 8 koguo gũtirĩ wĩra itangĩruta tigo wa saruni ni wa saruni no itangĩenda tondũ wĩra wa saruni nĩ ũnjokagia handũ hatarĩ hega ni wa saruni no itangĩenda tondũ kwaria madirĩ ndahira process ino ya kwaga gũthomithio tondũ ndiĩ ndetĩkia atĩrĩrĩ mũciari no acagũre raha cia thĩ akũreject wĩta mwana wake nginya gũgũthomithia afdo ni ũndũ ũrathiĩ ũgecokera njĩkwa nginya ũrĩa ndekirwo no guo ndĩreka rĩ kũrekeria ciana koguo ndingĩenda gwĩkora saruni-inĩ no mama angĩ mothe no ndute mama angĩ mothe no ndute ngetha at least hote gwĩkomborera tondũ he maũndũ mũndũ angĩgwĩka ũikaraga ũguo wamũrora ũkaigua ruo ngoro kũmuohera nĩ ũkũmuohera no kũmũroraga ũũ rĩ ũraikara ũkaririkana koigua wacoka handũ hangĩ hatarĩ ũkemena ũkoria Ngai karĩ kĩma ũrarekangererio ruo rũrĩa ndaregererio ũngĩkũra mwana wa gũkũra na thĩna ũcio Ngai kota angĩhe wĩra kota angĩhe handũ ngwĩnyitĩrĩra ma kĩu no kĩo niĩ ingĩhoya tondũ harĩa ndĩ ndirĩ sawa na mĩrarĩre ya nja ndĩrĩ wĩra ndĩrĩ mũcara mwega mũndũ ũĩ nĩoĩ mũndũ anagerera ruo rũu mwana kana kĩhiko-inĩ nĩoĩ ruo rũu rũtikoragwo rwĩ rũnini nĩ rũthiaga ũguo mũndũ akora nginya ũcio ũrarara nja nĩ athiĩ nyaremwo nginya nĩ wĩra nĩ akora ta ingĩ kuu arathiĩ nĩkuo kwega gũkĩra gũkũ arĩ no ũkore nĩ athiĩ agĩthiaga na ndũrĩ wĩra ũkora nĩ wahingĩrwo nyũmba kĩa mwana ndũrĩ gĩa kũhe tondũ niĩ mwana wakwa nyuaga iria nĩ ũndũ wa stress na kĩ nginya ndikorwo nĩ iria rĩa kũmuongithia ebindaga ngũre iria ndĩmũhe arĩrĩ tondũ iria rĩakwa nĩ rĩathirire nĩ stress no rena mweri na wiki 2 koguo no mũhaka ngorwo ngĩafford iria ũkĩafford rent ngĩafford indo cia mwana tondũ niĩ tiga nĩ mũndũ werutĩire akĩhe mbeca cia kũgũra nguo cia mwana ndiũĩ rĩngĩ ekire ũyũ nĩ wĩra no ũndeithie. Wow. Mwĩroreri ngwĩciria ona akĩteithagio na wĩra mũciari wĩna mwana wa mweri na wiki 2 ũcio no mũciari thĩinĩ wakwa ndĩrageria gwetha wĩra ũrĩa angĩhota kũruta tondũ ngĩrĩkia nĩ ngũkwĩra magũrũ make wone nĩ maimbu koguo ndageria gwetha wĩra ũrĩa angĩhota kũruta koguo no we mwĩroreri ũngĩhota kũmũsupport na njĩra ĩrĩa yothe ũngĩhota kũmũsupport nayo niĩ ũguo nĩguo ingĩkũhoya na nĩ ngũiguĩte ũkiuga atĩ ũrĩa ũkoretwo akũnyitĩrĩire ta pastor nĩ Pastor Sarume ndiũĩ kana no ũtwĩre ũrĩa mwamenyanire na Pastor Sarume na ũrĩa akoretwo agĩkũnyitĩrĩra. Tũmenyanire na Pastor Sarume Muthaiga Mat Clinic na tũkĩgĩa ndũgũ nake ya mbere tu ngoro yakwa ĩkĩmwenda tondũ anjangũrire ngĩka ũru nĩ angũmaga ona hĩndĩ aningire ndarĩirie mũirĩtu hau ũru akĩnjĩra werĩ ndindanjĩũkanie na tita wĩigua mũthĩ ndona ngũrĩ njĩta ingĩ nĩ ũkũigua
akĩnũga akĩnjĩra we Njambi wĩ soba thaa ici arutaga wĩra nao nĩ arĩu tondũ aingĩ mokaga metukanĩtie ndĩrenda ũikare ta mami wao ndĩrenda ũikare ta mami wa andũ aya ũkamarũngaga kũrĩa marahĩtia handũ ha kũrumanaga makũruma ũkarumana nao rĩ tuĩkaga wa kũmarũnga kũrĩa marahĩtia na kuma hĩndĩ ĩyo ndimenyaga kana nĩwe wandeithirie tondũ kuma hĩndĩ ĩyo ndetuire mũndũ na njota gũikara na andũ acio ngimakuo ta ciana ciakwa na ndĩkwa ingĩ nĩ akũrũ kũngira rĩ ndamakuire othe ta ciana ciakwa njuga nĩ Ngai nĩandeithĩtie ngatuĩka soba tondũ ndĩ soba rĩ ndĩna kaũndũ ndĩnako ka mwanya kũmakĩra tondũ othe karĩkũ tondũ aya angĩ akuo othe mokaga marĩ arĩu gũkũ koguo rĩ ngumakuo ta ciana ciakwa na ũguo nĩguo ndahotire kũruta wĩra kũu na gũtuĩka nĩ wĩra wacokire ũgĩthiĩ ũgĩthira no nĩandeithirie mũno tondũ na thaa ici mũndũ angĩnyumĩrĩra na thĩna nĩ hotaga kũmũhandũ tuĩrĩa mũndũ anjĩraga ona niĩ ngamwĩra tũgacokanĩria ici ndahotire kũmakuaga na njĩra ĩngĩ ya mwanya nĩ ũndũ wake na ngĩtuĩka mũcirika wa kanitha yake ndĩrĩ o mũritũ ĩndo na in fact ndio ndina ndacoka kũmenya baadaye ngĩtuĩka mũcirika wa kanitha yake arĩa akoretwo andũgamĩire na njĩra nene mũno tondũ tiga nĩwe nĩ ingĩarutire yonda kana ndĩyũrage tondũ nginya gwĩcina rĩa mũico rĩa ndecinie yangania nĩ ndaiguire Ngai akĩndeithia tũkĩhoya na ngĩigua kũguo amenya nĩ ũrecina rĩrĩa amenyire ndĩrecina na no thiaga kanitha thaa ici nĩguo iterĩga nĩ ũndũ wa kana no nĩ thiaga na nĩwe ũkoragwo andũgamĩirwo na ingĩkona thĩna nĩ ingĩthitũhĩrwo makĩria nĩwe hũragĩra thimũ na ndarĩ akuoya thimũ yakwa ndarĩ etue busy ona message ingĩmwandĩkĩra ndarĩ etue busy amĩkaga sure nĩ ona ndagĩka yakwa rĩu ũtananengerwo mwana ndĩrenda we wambe wĩyarĩrie tondũ nĩ ũramenya na wĩna wĩira wa kũrĩa Ngai akũrutĩte na nyambe ngwĩre ciugo ici kũndũ kũu guothe Ngai akũgereirie nĩ tondũ nĩendaga gũgũthondekera wĩira ũrĩa ũngĩrũgama naguo ũmũthĩ ũyũ toguo ũrarũgama ũhote gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ wĩ thĩna-inĩ ta ũrĩa we wanekora koguo nĩgetha ndũkanekore hĩndĩ ĩngĩ wĩ hau warĩ ndĩrenda we rĩu wĩĩte rĩtwa rĩaku na wĩyarĩrie na wĩĩre ciugo iria wĩriragĩria na kĩrĩa wĩriragĩria gũgatuĩka ndĩrenda rĩu we wĩyarĩrie nĩ warĩria families nĩ warĩria pastor nĩ warĩria ciana ciaku no rĩu niĩ ndĩrenda we wĩyarĩrie na nĩgetha mũtũrĩre waku kuma ũmũthĩ ũcenjie na ũhote gũthiĩ na mbere biũ no focus na maica maku na Ngai waku rĩ ndĩrenda rĩu we wĩyarĩrie niĩ kĩndũ mbere itekaga na nĩkĩo gĩatũraga kĩnjokagia ndawa-inĩ kwĩrekera kaingĩ nĩ tũrekagĩrwo nĩ arĩa matũhĩtĩirie kaingĩ nĩ tũrekagĩrwo nĩ arĩa twahĩtĩirie na Ngai agatũrekera no ithuĩ rĩ mũrigo ũrĩa tũtũraga tũkuĩte na ũkoragwo wĩ mũrigo ũtarĩ mũhũthũ ona hanini rĩu niĩ ũrĩa ngwĩra ndagĩka ĩno ngwĩra Ngai andeithie na nĩnjĩtĩkĩre gũteithio wĩte na rĩtwa rĩaku nĩgetha wĩtĩkie nĩ we Njambi we kwaria tu kiugo kĩmwe wĩrekere na ũmenye Ngai nĩakwendete ona rĩrĩa warĩ ndawa-inĩ andũ othe nĩ magũtiganĩirie na makĩnogio nĩwe no Ngai ndagũtigire na Ngai o ũguo atagũtigire ndwarwarĩire street-inĩ icio na ingĩ arĩa mwarĩ nao nĩmarwarire na magĩkua ndwakrosa addict ũkĩanjia kũhũthĩra takataka iria irahũthĩrwo na agũtuire soba na agũtuire soba ena mĩbango mĩega nawe Njambi koguo wĩrekere nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na ũrekere arĩa othe ũraigua wĩna ruo ngoro nĩ ũndũ wao tondũ waga kũmarekera Njambi ndũgũthiĩ na mbere ona hanini ũgũtũra ũthiũrũrũkaga handũ hamwe na wĩĩtĩkie uge atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa wakũhonokirie 2018 mweri 5 December akiuga ndũgũkuĩra kũu agũtũmĩra araika ake andũ magũcagia nao ndawa angĩ marĩ customer ciaku Ngai ũrĩa wagũtũmĩire andũ acio ndarĩkĩtie nawe ona thaa ici nĩwe gũgũcerera na agũtũmanĩre o rĩngĩ tondũ ena bata nawe ona maita wanageria kwĩyũraga Njambi ndwakuire Ngai ũcio warũgamire nawe ona thaa ici nĩekũrũgama nawe koguo ndũkemene ndũkemene tondũ nĩ ũramenwo ndũkamene mwana waku tondũ nĩ aramenwo wĩyende wĩrekere na ũmenye atĩrĩrĩ mũthĩ nĩ ũkoma na maithori no rũciũ no ũkĩre wĩkore wĩna rũgano rũngĩ o ta ndakomire ngĩgucagia ndawa mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩũkĩra ngiuga nĩ yanogio na ndikagucia rĩngĩ Ngai ũcio wakuonekanĩire Njambi nĩwe gũkuonekanĩra rĩngĩ tondũ nĩ akwendete na bata nawe na o ũrĩa akũrekeire onawe wĩrekere
niĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria no kwaria na kũigua ndũgũkua na ũritũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgerera ona kuona ũhĩtũkĩire maũndũ-inĩ maingĩ na maritũ na Ngai agakorwo agĩkũhonokia. Ũkĩheana namba yaku ya thimũ rĩ, ngwenda ngatho ũke ũmũnengererie kana gake o ũguo kahumbĩrĩte ũguo akanyite nĩgetha akorwo akĩheana namba yake ya thimũ nĩ tondũ wa mwĩroreri ũngĩenda gũkorwo agĩ-support Njambi na mwana wake na nĩgetha mũtũrĩre wake ũthiĩ na mbere na kũrũgama. Ndikwenda mũkonithie kamera ũkanyita oro ũguo. Ya, gatirĩ na thĩna ona karera. Namba yakwa nĩ 0769 15 45 39. Cokera rĩngĩ. 0769 15 45 39. Wow, nĩ gũkorwo ĩkũhe marĩtwa Masikinyua. Wow. Niĩ ngũgũcokeria ngatho nĩgetha ũkĩhote kũinainia kana gaku na ngwĩre ũthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya na Ngai ũcio ũkũrutĩte kũu guothe